ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega o muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu waruma. Jabaira, good morning. Good morning. Thayo ucio kuria ndaigwa chinga ni kuranyitire gachinga ndirorithie kiroga ndamoria kai mwarano na photos o na mchamani akawa machari ndonekeka oraharaganire o hau andu a mohoro magagia kuga ndugitwaririe mwaga thie maitu ndukwaria tigana ithuĩ ara atiriri ona to icio irarĩ uthaya kũrĩ ingĩ irarĩ Nyĩrĩ town tondũ nake seneta wa Kiambu rĩ Karũngũ nĩ areretwo athiĩ akarutirwo thamanji akandĩke ndũmĩrĩri ararĩ na thamanji ya gũthiĩ kũrĩa cia ndeto cia irarĩ Rĩmuru na nĩ kũrarĩ na inegene gĩtũmi gĩa wena ũyũ ũreretwo athiĩ Nyĩrĩ no arĩa angĩ mahetwo moke anga gũkũ headquarter rĩu kwakĩrĩ na mathũgũta mũno rĩu nĩ ndiramenya kũrĩa mũingĩ wa kũu ũroranirie na borithi kũrĩa Nyĩrĩ na tũmaũndũ tũu Njenga-rĩ na nĩ ũkĩũĩ nyumĩte Rware-rĩ ta rĩu ũrĩa twaneka mĩũgithi-rĩ wathiaga ũkona kũinĩrwo kwanja he mũndũ wĩtagwo Hekũrũ Mwangi Hekũrũ Mwangi mandũ ahingũra mũrango mbura nĩ ĩranjurĩra ndokona andũ a Nyĩrĩ makwĩroreirwo bara batiraita makwĩroreirwo ro ũguo no ngiona makĩambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ ta tũu nĩ kaũndũ kabatiĩ gũthikĩrĩria muno. By the way, let me tell you, gaja kuona such kind of sporadic things. I don't know mathikĩrĩrio, I don't know maarĩrio, you know, na muno makiria thayo. Please, harĩa hothe tũrĩ rekei tũige thayo na tũkikorwo hena maũndũ matatũkenetie hena maũndũ matarathiĩ wega cha muhimu nĩ thayo. Tũramerire marakara maya mothe rĩ rĩu cio marakarĩtio nĩ kĩrũga makarakara nĩ andũ arĩa angĩ rĩ muna date ya mweri 10 wenana 2027 nĩ kĩndũ mĩaka 2 na nuthu ũguo rĩu koguo no wega andũ na mareke o rĩngĩ Njenga tũtanatonya thabarĩ-inĩ andũ arĩa mamathuurire to mamathurire mĩaka 5 mareke maute wĩra tondũ nĩ mararĩhwo ũngĩtara mĩaka 2 na mĩeri 6 rĩ mũndũ akĩrĩhwo mirioni rĩ cio nĩ mirioni cigana Kiroga kwĩ kũndũ ndamuona na mũthegia ngake inspect bridge Kiroga kanĩtie kũu Cinga na mũthegia kĩrora bridge ũrĩa ihana Kiroga to tũbwĩtaga rĩ ndĩrathekire mũno kwĩna hĩndĩ ararĩirie andũ no araragia erami-inĩ wiki mũndũ wa mohoro rĩu Kiroga nĩ mũndũ wa ibindi mũndũ wa magana no tũgĩkwendete no kĩgeithĩke kũrĩa ũrĩ tũkwambĩrĩra kiugo kĩa Mwathani thimo 27 kamũhari ga 17 thimo 27:17 eroiga atĩrĩ cuma nĩ ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ na noguo naguo mũndũ mũũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ nĩguo kũhana atĩ cuma nĩ ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ na noguo naguo mũndũ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Njenga kwĩna kĩkomano kĩrathiĩ na mbere ijũ nĩ gakũhe ũhoro wakĩo kĩretwo Africa Economic Research Consortium magavana othe ya Central Bank me gũkũ arĩa hamũrataguo iretwo the biannual plenary session the financial technology fintech revolution in Africa nĩ tũmaũndũ wa Africa nĩ ũkoragwo ũrũmĩrĩire mũno twatigana haha rĩ ngũrũga ta nyagahĩre thiĩ ngathikangĩrĩrie nĩ atĩa andũ thĩinĩ wa thĩ maroiga. Daktari Kenneth Njenga, karibu sana. Asante sana. Ule ho mundu Yitiri hoi. Ndo kinyoroka muno. Ti uthamaki. Theri wambĩrĩrie kwĩruta. Nĩ ũru mũno ũnenehe ũkohagira time mwena. Okay.
Nĩ warm up. Nĩ njenga ũnduta ĩtagwo atĩa njenga? So grooming and etiquette. Yes. And leadership 101. Tukandohere mũchibi mwena kana thogithi ĩhĩtanie na mũchibi na kĩratũ. Rĩu maũndũ macio rĩ nĩ maũndũ ndutagwo nĩ njenga ũkaba. Karibu sana geithia andũ. Asante sana nyambe njokie ngatho rĩngĩ nĩ gũtwĩta haha na njoke ngĩgeithie mũthikĩrĩria mũtwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo na njuge tũkũhope nĩ tũkũmateithia tondũ tũgĩũka haha tũmateithie na nginyie ngeithi nyingĩ mũno kũrĩa Mĩrimũ ya Gatũndũ North. Nĩ twathiĩte kũhurũkia my cousin Mary wa Irimũ wa Ndua na nĩ ndĩraririe na andũ aingĩ mũno manjĩrie ndĩmũgeithie mũno na njokerie Inoro ngatho tondũ nĩ mũthomithĩtie andũ mũno andũ nĩ mohĩgĩte. Asante sana. Ningĩ ndĩna mũthuriti Gesho wa Wamboi, karibu sana. Asante sana. Geithia andũ. Kana kumuona wa mbere nyite mũrori itũgeni ndĩmwĩre karibu sana. Twĩna mbere na kwari maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũtogwĩthagumia ũrĩa akiuga atĩ ciuma nĩ inoraga ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu haha tũkĩrĩ Inoro twĩ haha na ndagĩtarĩ tũkĩnorane tũtigĩre maũndũ mothe makĩingĩra na njĩra njega. So tũgacokia ngatho mũno na andũ macokia ngatho mũno Inoro na tũkauga o toguo mĩtaga university. University na njĩra nene tondũ gũkũ no kũndũ kũrĩa ũngĩheo maũndũ marĩa ma university na ruga ĩrĩa ũngĩnyita na andũ arĩa mabatiĩ gũkũhe magakũhe na njĩra njega makorio ciĩra magacokia. So na twĩ barabara ũgĩthiĩ na njĩra ũgũriuga mũndũ akũhe ndagĩtarĩ nĩtũkenaga mũno na ũkairaga timu ya Inoro nĩ rutagĩra mũthaka mũno. So nĩ maũndũ makinya ground na andũ makorwo marĩ akenu mũno. Asante sana. Njenga he mũthuri atũthikagĩrĩria no wega kuga harĩa nĩ tũrũgamio nĩ OCS mũthuri wĩtagwo Andrew Derito nĩ atigĩtwo nĩ ithe wĩtagwo Joseph Ngugi Njagi. Pole sana na tukamũrũkia mũthenya wa Friday kũrĩa Gatugĩ kũrĩa Othaya Friday. Akuire mũthenya wa Friday na tugakĩmũhurũkia mũthenya wa Friday. Pole sana OCS mũthuriti Andrew Derito. Kĩongo mothe rĩ tenda kwarĩria ũhoro wa nda mũndũ arurumaga nĩkĩ? Kũruruma nda. Ũkaigua mũikate thĩ ũguo ũkaigua mũndũ akamba nda. Wĩragwo ateithagio nĩ gĩtĩ. Ũkaigua mũndũ rĩngĩ akĩerũka kwerũka. Ũkaigua rĩngĩ mũndũ akiuga niĩ nĩ nyimbĩte nda. Ũkaigua ndĩraharwo. Ndũĩ nĩkĩ? Twerekeire festive. Tũtau ndauti haha rĩ nyambe ngerere kwa Njenga. Ndĩa kanyamũ. Ngĩthiĩ ũguo rĩ ngerere kwa OCS ũhutie kĩndũ. Ngĩkinya ũguo kũrĩa Nyeri njigue my sister rĩ atonje ndĩa mwera. Ngĩkinya ũguo hau ngĩambata ũguo rĩ ngore kwa mwarimũ wakwa etagwo Gathiarĩ. Mr. Gathiarĩ. Gĩkombe kĩa ndubia na chawachi. Ngĩkinya kwa maitũ. Nda handa ũguo kũihũra. Umĩte pa. Rĩu ona tũraikara na mwenda. Rĩu andũ marurumaga nĩkĩ? Tũtekuga ona kũrwara kana kĩrĩ kũrĩania rĩ nĩ gũtũmaga andũ matubuthe nda. Kĩũria kĩega mũno twambe tũcokie gĩkĩ kĩa mbere atĩ andũ marurumaga nda nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtarurumaga nda tondũ irio ciaingĩra kanua ũngĩrora the whole of digestive system kana njĩra ĩrĩa ĩthĩaga irio rĩ nĩ mũberethi na mũberethi ũcio ũhotaga gũtwara irio nĩ ũndũ wa nyamũ twĩtaga peristaltic movement. Peristaltic movement nĩ kuga nĩ gũtindĩkwo ĩtindĩkagwo. So idea rĩrĩ ũngĩaga gũkorwo ũgĩtindĩka no harehe thĩna mũno na ikĩona mũndũ discharge gwa thibitarĩ atarĩ aranjia kũiguĩka ona ndagĩtarĩ ekĩra stethoscope akanjia gũthikĩrĩria kana nda nĩ ĩraruruma. So kĩrĩa gĩgũtũma ĩrurume nginya to a point ĩraiguĩkana rĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ either nĩ ũndũ wa irio iria ararĩa either nĩ ũndũ wa gũkorwo hena ta constipation kana kĩoro kĩrahingĩrĩria movement icio rĩ nĩ aranjia gũkorwo na rĩera rĩrathiĩ na rĩracoka. So kũruruma nda to a point mũndũ nĩaraigua nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgonwo thibitarĩ. Kĩrĩa twĩkaga idea rĩ nĩ mũndũ ũyũ arĩrie ũhoro wa irio tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma wanje rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ arĩanirie irio na nĩ tugaga wega nda itũ nĩ ĩrĩ microbiome kana
bacteria iria itheaga irio so angĩkorwo nda yaku ĩmenyerete kũgera highway no rĩ ũcoke nyingĩ wanjie gũthiĩ nĩ warĩania irio icio na he indo in between harĩ icio ũtarĩaga rĩ then mwĩrĩ ndũmenyerete gũthĩa na nĩkĩo wonaga kaingĩ andũ mangĩ ta US kana mauma rĩngĩ ta China oka gũkũ nĩ ambaga kũharwo tondũ ĩyo nĩ wamĩhe kĩndũ ĩtaramenyerete so wona kĩoro kĩu kĩahinga rĩ ekũrurume mũberethi waihũra rĩ nĩ egũthuria athuria tondũ gũthuria nĩ normal but kwĩ gũthuria excessive ti bad behavior asa it's etagwo core of nature it's actually very good gũthuria ũngĩthĩnjwo rĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa kĩa mbere akũragia atĩrĩrĩ nĩ ũrathuria ndogero wathĩnjwo ndogero nĩ discharge warĩkia gũthĩnjwo operation weko operation ya nda kana any of these major operation rĩ ndũngĩ discharge thibitarĩ ũtegũthuria gĩkarĩ atĩa nĩguo oraiko tinda ũgũthĩnjagwo wambe metere nĩ wathuria to marenda kũigua ndeo nĩ ra move kana rĩngĩ no kwerwo wathiĩ kĩoro kĩa mbere nĩ tũgũkũ discharge na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ gas iyo nĩ ra move rĩera rĩu nĩ rĩranjia kũ move to tũtirenda system ĩyo kwame so wona waimbĩrwo biũ na kĩoro gas iyo nĩ yaga gũthiĩ mbere rĩ nĩ kwanjia kũgĩa na kwerũka rĩu gũkũ nĩkuo gũthebea rĩ nĩ tondũ gas ĩrĩa already yuma nda rĩ nginya into the lower part ya nda ĩta mara-inĩ rĩ yanjia gũcoka rĩ nĩ ũkũigua kimuhera kiumaga na kweruka to kweruka guothe urathebea no turathuria na turathuria na hindo nĩ uimbĩte nda ĩngĩkinya kũimba nda ĩture nda ĩkorwo ndeo nĩ ĩraruruma mũno nĩ tũhũraga mbica ndũkae gũkorwo na kĩndũ twĩtaga small bowel obstruction mũtura nĩ ũkinyaga handũ ũkehinga mara nĩ makinyaga handũ makehinga mangĩkundĩka rĩ rĩu ndegurumũkaga mũno na actually when you do examination nĩ wega ũkamenya tondũ ũkoraga mwena ũmwe ũranegena no ũyũ ũngĩ nĩ ũregire kũnegena tondũ ũyũ negenete nĩguo ũrageria kũhũra rĩera ũrĩa nĩ ũrutire rĩera ndũrĩ kĩndũ so kũruruma nda to some extent nĩ kwega no kũngĩgamba mũno mũndũ ũcio arorwo tondũ arorwo kana ena thĩna wa digestion ena thĩna wa constipation na very very much ensure advise ũhoro wa diet na ku exercise na gũikara kũnyua maĩ tondũ nĩ kwega mũno tondũ mũtura ndũrĩ wĩra ũngĩ wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mũtura nĩ kũ absorb maĩ matikore so angĩkorwo ndũrĩ na maĩ irio-inĩ ciaku rĩ mũtura ũkũgucia nginya mau ma irio-inĩ na nĩkĩona andũ makĩũmĩrwo wĩ gĩthĩna mũno tondũ wĩiguaga o rĩrĩ mwerwo rekei tũhoe gwakira ki ũkaigua ũkorwo mũndũ yambaranirio tondũ ũrenda ĩkĩ atĩa no rĩrĩ njĩge tũtarathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩcũri tũrĩ ihĩrĩ eke ngũhe atypical kĩhĩĩ gĩa gĩcagi to rĩu nĩkuo twerekeire na nĩ maica tuonaga ciana citũ tũkona ijubutia celebrate ria ũhĩ nĩ gwathĩnjwo kwa mũhiano rũcinĩ koguo karĩa tũnyama twathĩnji koguo wathiĩ na hau rĩ December rĩ kwĩ matunda ma thakame kwĩ njemu gwĩki ona nyama ingĩ gakinya rĩ gĩkĩ nĩ kĩrarĩa na kũrĩrwo nĩ nda ũkaona maitũ gwaterere thiĩ na kũu nĩ ũkũharwo na ũtahĩke na nĩ marĩ ũkona ũratahĩka nyama ng'ima ũguo ũkahona no rĩu thĩna ũkahona nyama igĩthira ndayo nyene no ĩhonie tondũ rĩu ũngĩkorwo tu no kũrĩa rĩ na nĩ irio cia kũrĩa no irio cia gĩcagi itikoragwo na mĩrimũ ĩno tũrarwara gũkũ tondũ nĩ itunda ũrĩire mũtukanĩrio ũcio wothe rĩ ndayo nyene nĩ ĩrĩ njĩra ya gwĩthondeka very true yes nĩ ĩrĩ njĩra ya gwĩthondeka kũringana thĩna nĩkĩ tuge a good example na actually idea warehe ya ũhĩwi-inĩ witũ rĩ au ici nĩ tũkwenda gũcokia ciana citũ ihĩ-inĩ ũcio tondũ research rĩu ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ atĩ ũngĩrora ihĩ ici hĩndĩ itũ kĩhĩ kũrwara nda kĩarĩ kĩũndũ kĩnene mũno gĩtikĩrĩa gĩtiarwaraga nda na twaga kũrwara nda nĩ gũtukania twathiaga tũkĩhũngaga indo as you hũnga indo icio ciothe rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũragĩa na diverse icio tũreta microbiome bacteria nĩ nyingĩ cia gũthĩa so mwana ũyũ even ona immunity yake nĩ yageraga fast forward ũmũthĩ kĩhĩ gĩokĩra kĩrĩa mũgate kĩnyue cai gĩthiĩ TV-inĩ rĩ digestive system ndĩnagĩa na diversity so ũkona nda citũ rĩrĩa ciahianaga Amazon liver nĩ ũndũ wa kũheo takataka ikoya bacteria nyingĩ rĩ yothe hard immunity ĩni
njega muno tondu actually our first immunity yajagia na nda nda inyitaga maundu maingi muno nda cia ciana icia thikũ ici rĩ ihiana wasteland. Ndiri na indo nyingĩ, ndiri na vegetation tondu imenyeretio kũrĩa indo specific. Nda nĩ ĩhonagia na ĩhonagia in this context na kĩo tugaga andũ mambe matige gũteng'era. Wĩwa mũndũ akwĩra hey ndiraharwo thikũ igĩrĩ agateng'era kũgĩra antibiotics, which is very wrong. Ũngĩrĩa kĩndũ kĩũru nda igue ti kĩega, maũndũ merĩ ĩkaga. One, akorwo kĩũndũ kĩu nĩ gĩtigũkĩrĩte the upper GI, nĩ kuma gatatha gũcoka duodenum gũcoka na rũgongo rĩ, ĩkwĩraga ũtahĩke. Tondũ ndĩrenda kĩndũ kĩega. Ona gũtahĩka no kwega. Nĩ kwega. Nĩ kwega angĩkorwo nĩ gũti prolong na mũndũ ndaranjia gũkorwo rĩngĩ nĩ anjia gũtuĩka ndara compensate. Number 2, ũngĩkorwo nĩ ĩkĩrĩtie mara, igue kĩndũ kĩu ti kĩega, ũkũharwo. Na nĩkĩo tugaga the best thing nĩ atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ anjia kũharwo abotige kũmũhe ndawa cia gũtiga kũharwo. Aharwo nginya rĩki aharwo reke arute gĩko kĩu. Na tugaga tũthondekaga kũharwo angĩkorwo one nĩ kĩanjia kũrora thikũ cigana ona mũndũ nĩ anjia gũtuĩka dehydrated, mũndũ ndararĩa, mũndũ nĩ tũgĩtigagĩra ndaka lose electrolytes rĩ ũndũ ekwanjia kũrehe mathĩna mangĩ. No kũharwo nĩ kĩndũ kĩega mũno. Then angĩkorwo nĩ ũraciria kũmũthondeka rĩ ndũkambe kũmũthondeka ũtoete kĩoro. O rĩu ũthime kĩrĩa kĩrarehe thĩna. Kĩngĩkorwo gĩ clear no nĩ mũndũ atuĩka dehydrated na nĩ ũrona nĩ arakwanjia gũthũka, sodium potassium ciake nĩ irora rĩ, then muhe rĩu ndawa cia gũtiga kũharwo. Rĩu ũrũgamia rũharo. No gũtahĩka nĩ tũthondekaga tondu especially ciana na andũ agima, ciana mũno mwana angĩanjia gũtahĩka na ndarahota kũrĩa nĩ ũgwati. To ciana itirĩ reserve. So gũtahĩka all of a sudden wone nĩ anjia gũkorwo nĩ atuĩka dehydrated, mwana ndararĩa. So it's not an issue ũkoraga ndagĩtarĩ amũteng'erera akamũhe ndawa gũtiga gũtahĩka. But kũharwo ndũgathondeke. Ta rĩu ciana kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩkosaga kũharwo nĩ kĩndũ ta rotavirus. Rĩu ũngĩmũhe antibiotics you just mess the whole thing. Tondũ virus no igua ndĩkorwo nĩ antibiotics. So thima kĩoro mbere, tiga kũrara ũkĩmaka atĩ nĩ ũraharwo. It's okay sometimes. Ndagĩtarĩ Ngeco, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ gwakinya kĩhinda-inĩ gĩkĩ ĩmũkoraga kũrĩa matũũra-inĩ? By January, atĩ ũkona January andũ arĩa maroka othe maroka na kamũcororo ka mĩrimũ ĩno. Mũno mathĩna macio mauga ũhoro wa nda. Toguo ndagĩtarĩ auga ũhoro wa kũharwo. Ũhoro wa kerĩ constipation. Mũndũ auga nĩ araga kĩoro. Ta constipation ti atĩ nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩoro. Constipation nĩ kuga atĩ ndũrathiĩ kĩoro he thikũ ta igĩrĩ nĩ yakwa ndũthiĩte kĩoro nĩ constipation. Onokorwo gĩtiũkorwo gĩ kĩũmũ. Onokorwo no kũharwo ũrĩ harwo after 2-3 days nĩ constipation. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro ta ũcio ũhoro wa kũimba nda. Kũiguaga mũndũ auga ndagĩtarĩ ndaigua thikũ icio ndarĩa kĩndũ itarĩte kĩndũ ndanyua tũmaĩ no kũimba nda. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ andũ arĩa makoretwo na H. pylori kahinda kanene. Mũndũ ũcio nĩ agũkwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndarĩ na H. pylori ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru na thaa ici ndĩraigua ngĩgio nĩ nda no na ndathimwo H. pylori no thaa ici ndĩroneka. No nda yakwa nĩ irangia. Thimĩtwo tũindo tũingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. No matirĩ eno ũndũ andũ maguo no kwamba kũmenya H. pylori hĩndĩ thĩinĩ wa nda kĩrekaga nĩ kũ-irritate kana kũgia lining ya nda. Hĩndĩ lining ya nda yagiĩka ĩyo tũkũmĩta gastritis. Ũguo na H. pylori yehera kana yathira wanyua triple therapy kana wanyua kit hĩndĩ ya H. pylori yakũ ĩtarĩ ho nĩ ũgũtigwo na lining yaku inflamed kana ĩroruhĩte kana ĩgiĩkĩte. Kũgiĩka kũu nĩkuo ũrĩigua ndariri ciaku, ũkaigua nda yaku nĩraigua ũkĩhĩa, ũkaigua nĩraigua kũira ngoro, ũkona warĩa kĩndũ no wagĩa intolerance ya indo fulani atĩ ndagĩtarĩ nĩ ingĩrĩa cabaci no nda yaku ĩkũimba tondũ rĩrĩ lining ĩyo yagiĩka rĩ hena maũndũ yagwo nĩ gwĩka na ndĩrameka tondũ ndĩrĩ ho. Nĩ toguo he mũndũ wagwo gũthoma mohoro kana kũmũramũra ngathĩti no tondũ ndauma ho rĩ magathĩti matinathomwo. Ũguo ndũngĩanjia gũcomplain magathĩti kwa gũthomwo wagwo kwamba kũmenya atĩrĩrĩ nũ ũtanoka. Ũguo nĩguo lining ĩno ya nda rĩ ndĩrĩ ho. Ũguo wĩra ũrĩa yagwo nĩ kũruta ndũrarutĩka na njĩra njega. Wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũruta enzymes cia gũteithĩrĩria gũthĩa. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkũgirĩrĩria kumana kwĩ microorganism ici cirehaga mĩrimũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kũ-absorb mũno nĩ kũ-absorb vitamin B12 nĩ ũrĩa gũthondeka red blood cells. Ũguo rĩ hena maũndũ matagwĩkĩka hĩndĩ ya indigestion hĩndĩ ya enzymes tararutwo rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa hydrochloric acid ĩno ĩtararutwo nĩ lining ĩno rĩ nĩ kũgĩa na indigestion. Ũguo nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhũhita ũriugaga atĩ nĩ ndagĩtarĩ ndiamia nĩkĩ kuma December twambĩrĩria thikũ ici nĩ kanyamũ gothe ndarĩa mũno cabaci tondũ wa gluten intolerance. Indo ta njahĩ, indo ta ndengũ, indo ta iria whole milk. Atĩ nĩ ndagĩtarĩ thikũ ici ndanyua iria. Kwanja ndathiri gĩcagi mũnene gũkwĩra nĩ ndanyua iria na ino ndikona thĩna. No ndathiri gĩcagi ndanyua iria
bia harito kana ndanyweria ngaibada toria ni whole milk ugo ni take long ko digest ugo mundu ni agone kwamba kwa understand atiriri nda yake ri indigestion ira uma anake na ukora ini yake ndere njega ugo mucio ndungithi umuhete dawa cia gutuma thikioro ndungimuhe dawa cia antacid tondu kire agone kuika ni kurigita lining yake nigetha lining yake coke wega ihote kuruta maundu maria magirire ihote kuruta wira yo na njira njega mundu ucio nyingi ni ari kwiraga kurunguriro ni ndagitari thiku ici no kurunguriro ona thiku ici ona ungithi haria kambe haria bypass ni ukora andu othe ni mahoyanaga matiaga ciriciri ni mahoyanaga ona megicagi ona thaici magithi kuria ona kuria kiama kuria tuthia ona kiama gia thuri ukora andu ni marahoyanaga tawa tega tawa ka gas nyamba ukameria itana kuria nyama ici itana kuria kina itana kunywa murati no yo ri nyamba kunywa gaciriciri kale murati na no igoro munya mucio wa gweta Gweta rĩu gũtirĩ. ni nyamba kunywa gaciriciri wina kowe andu makuaga nacio makaigira muthithu icio ni imwe cia iria cia abuse muno dawa cia gout na painkillers na dawa cia antacid ni cia abuse na njira nene muno tondu andu maikaraga nacio tondu muthi wathi kwi ndagitari akuhe dawa nducokaga kuruya gubuatirira riu thia chemist gatawa karia tani agira gaka na ndu amenyaga ndagitari akwitha unywe thiku cigana na ndu amenyaga nginya unyuaga niki uguo wakora andu aingi riu kindu ugudauga uhoro wa kuharwo kuibada kurungurirwo na uhoro wa indigestion na intolerance indo nyingi na uhoro wa ku abuse dawa kwa andu makwaje ku abuse dawa kuma na no dawa nginya nyingi ona to cio uhoro wa nda peke yake nginya cio uhoro wa infections na uhoro nginya wa uciari na uhoro nginya family planning kwa andu mameragia gatawa karia kai gapitu uguo macio mara to kora muno na painkillers ukinya January kwa andu maku introduce lifestyle ongeni kubani na haha ateni riu resto ndahe rivu thaici ndio ko ndewira wiki ici ni ndikoragwo nginywa njohi muthenya ukinywa njohi muthenya ngoragwo na hangover uguo hena ta unywaga rucini twako painkiller twako nas hangover icio ucio ngi nake ni horo cio antacid ucio ngi horo wa mathina ta macio ma infections icio kwenda andu bakugwatario mirimu mingi muno kubarabara uguo ni ukora ni makwa abuse dawa muno na kumani na haha matigacoka thibitari ingi riu ni maramenyire gatawa gaka ndanyua ri tumoturia njiguana tucokaga thi na nikio rakora nginya cases cia cancer cingihite uguo ugura mundu wothe wi haria thibitari cancer centers ya twina cio mena antacid manyuite antacid kuma miaka 10 tu iria nyuaga nginya muthu uyu ni akinya handu atuka diagnosed na antacid na no aramenywa no ndaramenya atiriri hindi we wanywa antacid ri irathi ika inhibit uria mwiri waku uraruta acid na acid ino ina wabata muno yaguo ni kuruta uguo gukorwo wina acid hindo ndagwetete ngiuga hydrochloric acid ndirimagwo na volume irimagwo na concentration ugagatu pH yayo ri iguana atia oria ingagatu makiria ri noguo nda yaku ina integrity njega uguo no ina wigiri noguo irahota gwitiria kumana na mirimu taru no akoro contained no aria kindu contaminated na H pylori no aria kindu contaminated na E coli icio ciothe ciakora acid kuria thiini wa nda yaku stingihota guthrive stingikara muturire mwega to niko gagatu no anywa antacid nda yaku ni yahoroha uguo kindu giothe waria kukirona tari kundu kwega muno gwa guikara gaicirana na wakora ingo ciothe wina recurring infection hingo ciothe tatuhe horo wa riri to no agwe tuhoro wa antacid he andu njui na taru kahinda-ini gaka tuguthie mambura maya ma thiguku tukioanaga athuri iganona na ciana citu na atumia itu twagiceranga no muthuri ni akona kabuyu kaiga kaihana uwe mwathi mwaria na ringi anyue ka whisky kidogo atiga guthia irio ukaigwaga aruta kaya mukaigwa kambia agekira kinyamu kihana ucuru akanyua ru no kweru kari tinda kieruka na kama riu nie haha riu de sawa na by the way to eat mutinda na mundu ucio we ni urigia heartburn gugikari tugigatuka no we gutinda kenete muno ni undu wa gicurucuru kihwe gukuwite giki na kio atia no party ya PPIs na ciekuo over the counter ni dawa ungithie handu hothe waigua kaundu kau ugure unywe no utoguo turugo horo wa ku abuse antacid niguo ndure niguo thina watu naguo munene muno tondu mundu ucio arakanywa tondu niyo he nondu kiu aranywa reko ni andu makuaga bai na ngi makuaga 10 mathi yake buti ya ngai na njungwa maikaraga na thuri kwa ruta bai akaiga kajungwa hau akanjiri kwa njogu tugocio ku mathiko-ini ku muiki muno mwiri ukiharurukio ri kona buti cioyo na tuteno makwa nginya tuti twa plastic tiko na tufuye magaikata athuri na hea na hea na makanjiria kuria sherehe na uguo horo wa antacid yo gicurucuru kiu wi gitie no tiganu
naka cicirikaria ici omeprazole na esomeprazole icio ciothe na pantoprazole ciothe icio ci kirathi-inĩ kĩmwe ũguo nĩ ndawa icio twacita PPIs nĩ cia kũgirĩrĩria nĩ proton pumps wĩra wacio nĩ kũgirĩrĩria mwĩrĩ waku ũraruta hydrochloric acid ũguo ũrĩiguaga weta wahorera nĩguo mũndũ akwĩra nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndaigua kau kũrũngũrĩrwo nĩ gwatiga no ndaramenya atĩrĩ warũngũrĩrwo nĩ heartburn ĩriumana nakũ thĩinĩ wa nda yaku diaphragm harĩa mũmero ũingĩte thĩinĩ wa gĩtanda diaphragm rabati nĩ rabati diaphragm nĩ rabati rabati rĩ nĩyo ĩgayanĩtie gĩthũri na nda nda nĩ gĩtathira mwena ũyũ wa left harĩa diaphragm na mũmero ũingĩrĩire rĩ nĩ harĩ sphincter tũmĩtaga rest the lowest esophageal sphincter hau niho ĩhingaga na ĩkahingũra wameria kĩndũ ĩkahingũka no ndĩagwo nĩ ũkũrĩa ĩgĩcokia no nĩ tondũ wa gũkorwo nda yaku ndĩrĩ na hydrochloric acid ngagatu wega rĩ ndĩrahota gũsignal sphincter ĩno ĩhinge ũguo akora nĩ ĩraikara open na acid ĩyo ĩhoyeka ĩgacoka ĩgagũka gũcina gĩthũri-inĩ ũkaigua niĩ ndĩ na hyperacidity no kũringana na ĩno nyoni atĩrĩrĩ angati hyperacidity nĩ reflux nĩ acid ĩrĩa ĩuma nda ndiuma njũru no nĩ yathi harĩa hatagĩrĩire no ngĩrora tũrahĩa nĩ ũkaigua thaa ici andũ mũratũra gĩthamara mũndũ no gũthamara tondũ wake tondũ ka acid yaka nĩ karoka gaka irritate mũmero ũcio no mũmero ũcio ti mũgitĩre ũrĩa nda ĩkĩte atĩa ĩgitĩrĩtwo ũngĩrora transition zone ciothe kuma nda gũthiĩ mũmero kana kuma gĩtathira gũthiĩ mara manini koguo othe lining ciacio nĩ citiganĩte mũno na ciĩ ũtiganu nda ĩna mucosa membrane ena submucosa na ena muscles iria cikumaga thakame ũguo nĩ ngitĩre wega mũno nĩgetha ĩhote gwĩtiria ũgatu wa acid no mũmero tiguo huana ũguo acid ĩno yoka thĩinĩ wa mũmero ĩkũgagata ĩkũraraka mũndũ wa ndagĩtarĩ nĩ njiguaga no gũcũnwo nini tene atumia tene marĩ ũgĩ mũno matũraga na kamũhu makwĩra toka ũkaheo kamũhu ũgacũna ũkaigua no woka wega kana karia kahehu ũkaigua no wahorera na marĩ andũ onaga nginya maĩ ĩni na mamekĩrwo gacumbĩ na mekĩrwo gacukari kanini nĩgetha na mũndũ ũcio akaigua no woka wega tondũ icio ciarĩ first aid icio twĩcitaga home remedy kaũndũ karĩa wagwo nĩ gwĩka ũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩu lining ĩno tondũ nĩ ĩragiĩka mũno ĩkanji kwega gĩtũrĩga esophagitis kana inflammation ũcio nĩ thĩna uma nda rĩu nĩ woka nĩ waroruhia mũmero waku gathĩna gaku nĩ kanji kũgĩa kaũndũ kangĩ na ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra thikũ ici maũndũ marĩa tũrona maingĩ mũno na cancer iria ciroka cingĩhĩte ciroka haha this part haha harĩa mũndũ ũgaga nĩ aracũnwo nini na andũ manjagia kuga nĩ ndagĩtarĩ no ndanyua omeprazole ndanyua gaciriciri ngĩigua ta ndahona no ndarĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ ndariri icio cia horahorera ũguo ndũraigua acid ĩyo nĩ atuĩka inhibited ũguo ndũramĩigua mũno ndĩragũcina no ĩrĩ oho na thĩna waku ũgathiĩ na mbere ũgakũra na niĩ no nyende kũria andũ aitũ ona ndagĩtarĩ aitũ tũkũmera nĩ wega mũrwaru ũcio wa mũhenda wa mwĩrĩ atĩ na ndakũhe na ndũgathiĩ gũkĩgũra ĩngĩ nĩ wega ũmũrũmĩrĩre kiugo kĩu atĩ kũngĩaga kũhora coka handũ harĩkũ tondũ mũrwaru athiĩ aigua ndagĩtarĩ akwendaga kũrĩa mbeca ciakwa buri akwendaga ngo nĩ consultation ndigũcoka kuo nĩguo tũmũcambagia no gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ wĩiguĩte wega kana ũtanaigua ona wathiĩ waigua wega nĩ wega gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ akũria atĩrĩrĩ hena follow up ngũbatara gũkaga kumania na haha rĩ nĩ ngũbatara kuona ndagĩtarĩ wa mĩrĩre tondũ ithuothe ti mathĩna mothe marĩhonio nĩ ndawa he mathĩna marĩbatara tũcenjie lifestyle itũ he mathĩna marĩbatara tũmenye nĩkĩ tũrĩaga tondũ ona mĩrimũ ĩrĩa yothe twĩna ona mũndũ hĩndĩ agĩire gout mũndũ hĩndĩ agĩire mathĩna ĩyo twĩna mĩingĩ ĩriumaga nda ĩriuma kanua kĩrĩa tũmeririe na kanua gaitũ so he andũ harĩbatara clinic ciothe set up nĩ mandatory yagwo nĩ gũkorwo na mũndũ wagwo nĩ gũkũ advice ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre yaku nĩkĩ ũtarĩrĩaga we ũrĩrĩaga kĩ we nawe rĩ nĩkĩ ũrĩrĩaga kwa wĩingĩ tondũ tũgũtwĩrwo atĩrĩrĩ tũrĩage fiber nyingĩ mũno no ũmenye atĩrĩrĩ fiber rĩ ici nĩ njega na nĩ njega biũ nĩ kũrwo nyue maĩ maingĩ biũ no ũmenye kwĩna prebiotic na probiotics prebiotics rĩ nĩ indo icio cina fiber nayo probiotic rĩ nĩ ici live microorganism kana healthy bacteria iria cikũrĩa nda iria cirafeed na fiber wamĩrĩa tio thiaga gũthĩa irio probiotic nĩcio citeithagĩrĩria gwĩka atĩa gũthĩa irio ũguo ciathiĩ ũguo warĩa prebiotics cithiaga cikarĩo nĩ probiotics cigateithĩrĩria gũthĩa irio ũguo cikananagia mũtũrĩre mwega we ũhe gĩa kũrĩa na nĩ gũteithĩrĩria kũdigest irio ũguo tũrabatara tũgĩciria tũmenyere kũbalance nĩgetha tũgagĩtigĩra atĩrĩ tũgĩcihe fiber nyingĩ cirĩ mũno kũruta ĩrĩa tũgũcihete ũguo nĩ wega tũgerie kũrora maũndũ macio mothe na nyongere hanini he andũ ndagĩtarĩ agweta ũhoro wa kũrĩa gĩko ũrĩa twarĩaga tene na ũngĩrora nginya andũ arĩa maikaraga street-inĩ gũkũ nĩ mahotaga gwĩtiria mũno na mathiaga hau akarĩa kĩndathi kĩa last year
akarĩa kĩembe kĩa tetũ mĩaka mĩingĩ mũno kũrĩa mabuba-inĩ kũrĩa mabuba-inĩ ũkona auma na kĩmũgate ũguo agakĩrĩa makĩna mbubu agakĩrĩa makaigua wega ũrogeria we ũhutie haigara ũũ we wa gũtĩmĩra Kenyatta nĩ ũrĩ na mathĩna maingĩ tondũ no wendaga kĩrĩa amenyerete immunity yake na hard immunity yake igũrũ mũno mũndũ ũcio ona mĩrimũ ĩrĩa mũrwara ona aturĩrwo gũkũ agĩthiĩ na bara ndarĩ na pressure icio mwĩna cio ngani mũkũraura ngani kũreka atĩa ndarĩ na pressure ndarĩ na mathĩna ona andũ acio nginya ũhoro wa ũciari wao they are very fertile tondũ mĩtũrĩre yao nĩ mĩtũrĩre ikara mĩtũrĩre mĩega nĩkĩo waihũragia street waihũragia street na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndarora haha Johns Hopkins Medical Center jenga andũ mandĩkĩtwo maũndũ atĩ tũtũ thamu twĩna marĩgĩtarĩ one atĩ thĩna ũmwe mũru mũno nĩ bleeding atĩ no ũkorwo nĩ ũraura koguo hihi rĩ no ũkorwo wĩna thĩna wa nda no ndũraturwo no kĩoro hihi gĩaku kĩna thakame ũcio nĩ ũndũ ũmwe kũimba nda wa gũkorwo hihi there's a possibility kwĩna cancer ya gũcaria kwĩna heartburn heartburn nĩ kĩrũngũrĩra kwĩna ũguo ũrauga constipation to tu kũũmĩrwo nĩ kĩoro ona kũremwo nĩ gũthiĩ nĩ mũgũtwĩra mũndũ mũgima rĩ abatiĩ gũthiĩ kahinda maita maigana mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra andũ aitũ njenga nĩ atĩ ũbatiĩ gũthiĩ kĩoro rũcinĩ kana ũtukũ aya hau ngĩrauga tu kũharwo tu gũtaratiga ĩrĩngĩ nĩ tu ũruo koguo akiuga ndonaga tũkĩhinywo guo nĩ maitũ kũmoyo weragwo tarĩ kũmoyo kũrĩ kũira ngoro ũngĩrauga ĩcoka gateka maũndũ maya gũkorwo atĩ kĩrĩa kĩramakia andũ gũkũ ya gũkorwo nĩ cancer kĩũria kĩega mũno na especially that's a very reliable source tondũ John Hopkins kũrĩa Maryland US na maũndũ marĩa ĩkĩrĩire among them the GI part yao is good na what it is nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru so na nĩ tũngĩre o sometimes baka haha atĩ rĩu nĩ tũbundithia andũ aitũ atĩ waigua kaũndũ wĩcirie the worst case scenario waturwo nĩ nda tiga kuga no ngandĩire kĩndũ kĩũru wĩcirie hihi no korwo ndĩna cancer no korwo ndĩna wanjia gwĩciria ũguo ndũga get into trouble number one especially ũguo waigua andũ aya marakua indo icio gũthiĩ mũndũ akĩnyuaga atĩigua kaũndũ rĩ tũkũhianania na nĩ wakie mwaki rumu ĩno tũrĩ kana mũtwĩroreri rumu ĩyo warĩ kũihũre mwaki na kũihũre ndogo ũhinge mũrango wona ndogo yatua kumĩra mũrango-inĩ ũkathinga makĩria so what you're doing no ũkorwo rĩngĩ hena cancer no ũkorwo rĩngĩ hena kĩũndũ kĩũru kĩrathiĩ na mbere kana growth oneko benign no we tondũ no ndawa ũraigĩrĩra rĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta icio indo igĩrĩ iranina andũ aitũ nĩ indo igĩrĩ mĩst ruo ndawa cia ruo gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ndawa cia ruo ininaga mũndũ in so many ways na ĩgakorwo a pain killer becomes a man killer tondũ mũndũ nĩ arerĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ tũrĩ na thĩna number two acidity icio ndawa it is telling you there is a problem tiga kũmĩhingĩrĩria so gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona thakame handũ hothe njĩra ya ũciari tiga hihi mũndũ akĩgĩa kahinda ka mweri mũtumia njĩra ya kĩoro mathugu kanua gũkorora everywhere mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũteng'era thibitarĩ na thakame ĩno no ĩkorwo nĩ thakame tũrona kana ĩkorwo nĩ thakame ũrarorwo kĩoro nyamũ twĩtaga cut blood wone nĩ hagĩa na thakame kĩoro-inĩ ũguo ndagĩtarĩ akwĩra kĩoro gĩaku kĩna thakame ũngĩkorwo na thakame kĩoro-inĩ wĩcirie cancer then ũguo ũngĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ indo ingĩ ingĩtũma na what we normally do nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrahũhita angĩkorwo nĩ ũraharwo excessively angĩkorwo wĩna thakame kĩoro-inĩ mũndũ ũcio naigua nĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ at minimum ekwa nyamũ ĩrĩa twĩtaga ultrasound no nginya na ndũkaume thibitarĩ yo ta schedule kĩndũ gĩtagwo colonoscopy yo nĩ ya gũtonywo na thutha na ndakerwo matonyia andũ mũgatũra marana asa nĩ tene that's a problem yarĩ ya tene ndagĩtarĩ experience no trained tondũ icio rĩ nyamũ colonoscopy rĩ the probe itself rĩ thikũ ici nĩ flexible ĩthiaga ĩhiũranĩtie na ũrĩa mara maikarĩte na so colonoscopy wekwo colonoscopy ĩingĩraga mwĩrĩ wa mũndũ kĩndũ mita 1.5 na tene mũndũ nĩ aiguaga thikũ ici ndũiguaga tondũ thecagwo ndawa ũgakoma ũkĩragio ũkĩinũka
So what happens ni kurora agithie ndagĩtarĩ ona to ũimbo athio ne nginya hena handũ hathigithĩtwo handũ haroneka na irritation ri ithie kĩoyaga tũnyama yo tũnyama tũtũ ingĩthie kore ni cancer ri then ni biopsy agithie hũre colonoscopy one hatirĩ kĩndũ ri we get a sigh of relief no rĩu no nginya ũthondekwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere even sometimes no onaga rĩngĩ ona ti cancer nĩ kĩndũ ta infection ta ĩrĩa twĩtaga diverticulitis infection tu igakos kĩoro wone kĩoro thakame-inĩ wone gũtahĩka thakame wone kĩndũ gĩgwĩtwo kĩoro mathugumo-inĩ even kana wĩrwo hena element ya thakame follow it up tondũ kwanja twendaga ĩyo ĩronekana ĩ nini ĩno macini ĩratonyio nĩ ĩgũthiĩ kunye no ĩthondeke no ĩthĩnje ndĩthĩnjaga yo kĩrĩa ĩkaga rĩ yona kĩndũ nĩ kunye ĩtwaro to kamacini kau nĩ kanini kaigana bairo rĩ kĩrĩa gĩoka thĩinĩ hena tũmarima so yathi ya kunya rĩ yo ĩtwaragwo it's a screening test more so like than a therapeutic test wona yathi ya kunya tũnyama tũu rĩ tuoyo tũtwarwo thibitarĩ pathologist atũrore one rĩu wĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra na andũ aitũ what they need na kĩrĩa kĩroraga gĩkũyũ nĩ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kwenda shortcuts andũ aitũ nĩ mendete shortcuts Wiga kwena kutonyeria na thutha iro nayo mutu utonyageria na mbere iyo itagwo endoscopy kana OGD oral gastric duodenoscopy ne kuga ikire kanua ihetuke mumero ithie nda iyo gatatha kau igicoke haruka ya duodenum irore haria haikarite ungirora irio uria tuthiaga irio ri twi part igiri kuma duodenum haria pyloric sphincter ri gucoka na rugongo tumitaga upper na nikio indo thina wothe ungiuka hau ri ni gutahika kuma hau guthi na mara gucoka na thio ni rwa neo kaingi thina ungiuka ni kuharwo so angiko mundu ni ararungurirwo mundu ni araigua kuira ngoro ni aratahika ni aroneka thakame kana matahiko-ini mundu ucio ni eragwo ekwo endoscopy iyo ni gakamera tu gekiragwo waheo dawa mundu akoma kaingiragio gagathie gakaharuruka kanua gakarora mumero gakarora nda naho onayo yonekana iyo kaingi no gegukunya ni gakunyaga ota iyo teno egere gakaga ni gakunyaga kiria tutahuthagira muno ri na John Hopkins na University of Michigan na Ohio ni mekaga wega muno ri ni ka video gacwarwagwo gakamera kanini ukanyuo kameria ta dawa kau riu wega wako ni ati ni gathia mara no uyu yararora mutura no uyu yararora just ginya duodenum mara tutire test ati ugiuga ni wikirwo ati nyingiririo bice nginya mara so wa kameria ri ugascreenaga kioro-ini giaku ugagathie kahurite bica kundu kuguo ginya hari ginya ukamiaga kamera kau uri kamiare take about 2 days within 48 hours ni uko kamite no kau ni waste gatiri cycle kau ukoyo gacokie ku nawe maingirie computer-ini gathome riu marore mara yaku mako kali atera no kinyo gacokie gakiriko kena information ikaibo kithiniria thuri atu 48 hours uraikara ukirora kioro giaku hari urathie to ni turaka ni urakaigua ukamenya riu ndigakinya hana roka asa gutire kindu ndukaigua riu thii wathie kioro ningi ugacharie kuria kana no guikara kioro giaku ni uguthondekerwo ndugiko kirusa nini tondu gathie ukororete ni gekuma riu ucoke ukoe riu gathie gathomwo riu wega no in most cases na mirimu iria mingi ungikwa colonoscopy na endoscopy combine that na kindu ta CT tondu MRI it's an over when to get CT scan CAT scan indo icio no wagirwo ni gukorwo thina kuguo waiko wina thina ndungiruga irimi icio ithatu na twire andu aitu murimu uria ugukuraga ni murimu ucio taratura most likely mirimu iria yuragite andu aingi no ngituiria especially colon cancer esophageal cancer gastric cancer itituraga so riria mundu igua ka acidity kana igua kuhuhita igua ndekiruruma kaigua ni araharwa gacoka ageka akaona kioro kaiginori iyo niwe gukuraga ukaroraga kioro wagirirwo ni maundu especially wanathie kioro kinene turn around wone ni kiki waruta kioro kiria tutiendaga kioro kiiru
tondu kioro kiiru unless ni uranyua dawa iria ndagĩtarĩ egũkwĩra no ciĩke ũguo rĩ nĩ kuonania wĩna thakame rauma handu ero tukwetire bleeding bleeding na muno ĩkoragwo the upper GI wa bleed ĩkĩ oxidize wakĩhetũka mara-inĩ ĩgathiĩ geka gĩkĩ ũngĩhĩtia nĩyo tira merina ũngĩhĩtia wone kioro gĩaku kĩna streaks cia thakame kana kĩna thakame tumĩta hematochezia ũguo nĩ kuga kioro kĩu gĩaku hena handũ ra bleed so it is very ũngĩona kioro kĩhiana ta kĩa gacaũ ona kioro kĩho gĩũkaga na kana kamĩaga kioro kĩyerwo ĩmwe njoru mũno so ũngĩkona kioro ta kĩu nĩ kwĩrwo ini rĩna thĩna ini rĩaku rĩna gathĩna nĩ ũkwenda kũrorwo ini to bilirubin ndĩrahota kũ process wega so mathugumo the same no nginya ũrore ũgĩthuguma mathugumo na rangi wamo mathugumo tugaga mahiane ta rĩrĩ atumĩtaga amba you know amba kara nĩ kuga nĩ ta nona njohi ici cia mĩcuba tiga rĩngĩ ta Guinness kana the lighter part yeo tũtikwenda mathugumo mena yellow mangĩkorwo mena yellow mũno nĩ gũkwĩra you probably ndũranyua maĩ maiganu na characteristically tuonaga mathugumo mau tuokĩra rũcinĩ angĩkorwo mena yellow njongi nĩ kuonanio nawe ini rĩaku nĩ rĩkwenda rĩthiĩ rĩcekwo akorwo na jaundice one na jaundice nyingĩ rĩ nĩ kuga mwĩrĩ nĩ waremwo nĩ process kana bilirubin icio rĩ yanjagia mathugumo-inĩ na kĩoro-inĩ ĩngĩgakinya maitho-inĩ na ngothi-inĩ rĩ nĩ kuonania nĩ gũthũkire angĩkorwo mena brownish kana mena thakame teng'era thibitarĩ na what I tell people nĩ atĩ just get through occasionally thiaga ũgathimĩrwo mathugumo to mathugumo ũngĩthimĩrwo nĩ matwĩraga ũrĩa ini rĩikarĩte ũrĩa higo ikarĩte na gĩcungi kĩa higo kana gũkĩrĩ na thakame mathugumo-inĩ it tells you ona nĩ twĩraga quality ya mathugumo tondũ mathugumo to gũthuguma ona andũ arĩa marekwo dialysis nĩ gũthuguma kwega nĩ kũrĩkũ ti mũno gũthuguma kwega tondũ gũthuguma kwega nĩ every 3 hours mũthenya so ĩyo nĩ frequency quantity rĩ thũngĩ ya mũndũ rĩ yagĩrĩirwo wona yakinyia 300 ml 300 ml rĩ tũngiuga nĩ takĩ tondũ gathonda karĩa kanini ga 300 gakũgu karĩa kanini thũngĩ ĩyo yagĩrĩirwo wanjie gwĩciria na nĩ ngũthuguma nĩ ũraigua rĩu haha ndaga gũcunga nĩ ngũthuguma ĩgĩkinyia 500 ml rĩ na iyo most nyingĩ itikinyagia rĩ then iyo nĩ ũrethugumĩra to nĩ ya ona gwĩthugumĩra nĩ kwega aca gwĩthugumĩra nĩ kwega wakiuga 300 ml nĩ ũraigua nĩ gũthuguma no gũthiaga Nyeri ndara ũguo ndĩrakora andũ gũkũmbĩkĩra-inĩ ĩkĩhutia matano rĩ nĩ gũkorwo ũgĩthugumĩra gwĩthugumĩra kũu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthugumĩra ti kwega in the fact that wona watuĩka andũ aya mahũndaga mathugumo mũno nĩ uga mũndũ niĩ no nyume haha thimo mbatha itathugumĩte niko chonjo acio nĩ ũrimũ tugaga kũhingĩrĩria kũhingĩrĩria mathugumo na kũhingĩrĩria kĩoro nĩ ũrimũ tondũ what happens na especially mathugumo tondũ nĩmo tũrakĩarĩrĩria rĩ thũngĩ yaku ĩhiana baruni iria twahuhagĩra baruni ĩngĩkorwo ĩhuhagĩrwo ĩkaihũra rĩ ĩgacoka ĩkahuhũrwo rĩ na kangĩ kahuhagĩrwo hanini gagacoka gakahuhũrwo rĩ ĩno ĩrathiĩ nĩ ĩrũcaga kĩndũ twĩtaga elasticity ĩtuĩkaga bogi na andũ acio manjia kũruca yes ĩkarigĩra wona yatuĩka ũguo rĩ andũ acio nĩ magĩaga manjagia gũthũkia higo na nĩkĩo wonaga rĩngĩ higo ciao ũkona mũndũ nĩ kĩaroka higo ici irarehe thĩna nĩkĩ most likely irarehe thĩna tondũ ndarathuguma wega akagĩa na obstructive wonoria waigua gũthuguma ũkonoria ũgathiĩ no ensure every mathaa matatũ ona ciana ici twĩ nacio ti atinde video-inĩ akĩhũra video every 3 hours akensure nĩ areka atĩa tondũ wona arega obstructive uropathy egũthiĩ athũkie higo tondũ ndareka na nĩ ũkinyaga handũ ũgakora andũ aya nĩ mekĩragwo gakathĩta nĩ mekathĩtarizaga ĩrĩa twĩtaga intermittent self catheterization kana wakora nĩ mekĩragwo kamũbira mathugumage ũguo tondũ nĩ mathũkirie thũngĩ mathugumo na kĩoro nĩ gĩtige kũhingĩrĩrio ona ndore ũguo tũkugaga rĩ kũngĩhoteka reke yume hau nĩho hagĩrĩire rekere that system flow wamenyera kũhingĩrĩria kĩoro nĩ ũkũgĩa na thĩna wa mũtura mathugumo ndamaka o mathaa matatũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonoria koguo nĩ wega arutani mamenye makaheaga ciana rũtha na nĩkĩo ngĩrora structure cia tene kwarĩ every 3 hours muthie mugathugume every 3 hours muthie na break icio ciarĩ cia mathugumo itiarĩ cia atĩ mũgathake na kũu barabara na the other thing also nĩ atĩ thũngĩ yaku yagĩrĩirwo higo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthondeka 100 cc's an hour
so o ithaa irathondeka 100 cc's so every 3 hours nĩ magana mau matatũ Kĩorero thugume thutha wa mathaa matatũ thugume ũreke thũnge wethi ndĩra tũikĩrie ogire kũra ndore nĩ kwega kwega mũno na nĩkũthiaga ũkanyihanyihia kĩndũ gĩgwĩtwo pressure nĩguo kũrĩ ũguo ndagĩtarĩ auga rĩ ndore yaguo nĩ kũhũrwo na mũndũ actually ndaguo kwa kĩigua thoni tiga nĩ hĩndĩ arĩ wakĩoa nĩ yakerũka rĩ ũkĩo nĩ mũndũ wĩhĩyo nĩ ahũrire makĩria rĩ ndore nĩ njega actually ũngĩrora ndore maigagĩrĩria ndore mũno nĩo mathi kĩoro gũtikarĩkaga nyũmba ĩyo athi kĩoro gĩkũnunga ũru mũno tũrĩra amba gũthikĩrĩra ta ndagĩka igĩrĩ cia mbere no rĩra kwamba kũruta na nĩ gũtũma mũndũ agĩe na constipation so ũguo ndagĩtarĩ agweta nĩ ũndũ wa bata mũno atĩ system cia mwĩrĩ cirutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na communicate na hakiri na actually nĩ harĩ traffic nene mũno kuma nda nginya thĩinĩ wa meciria maitũ ũguo no ũhote kũmĩthondeka routine ũngĩhota gũthondeka routine kĩo ũkamenya rĩu wewe rũcinĩ wokĩra nĩ wamba ũkarũgama hau ũguo weka pressure up igĩrĩ ũkahũra ndore cigana ũna na nĩ kawaida na ti ũru wathiĩ bata harĩ kinya handũ na woka wĩra-inĩ kana wakinya nyũmba wĩra nĩ wakũra ndagĩtarĩ ndakinya nyũmba njigua gũthi kĩoro tondũ aka routine karĩa amenyeria atĩ athiĩ nyũmba athiaga athiĩte bata no imenyeria gũtirĩ kũndũ kũngĩhota gũthondeka routine ta rectum na mũtura nĩcithondekaga routine na ihenya mũno ũrĩa wamĩmenyeria ũngĩmenyera kũnyua laxative atĩ ũgĩthi kĩoro nĩ ũthondekaga kamũtũ atĩ ũtameretie laxative ndũngĩthiĩ kĩoro ĩtũ tũmakara andũ mara chako nĩ kũrĩ ũkoraga atĩ akaharwo thikũ ithatũ nyũmba ĩrĩa njũĩ nĩ activated chako nĩ kũrĩ na rĩu ĩyo chako ya gũkĩharwo mũthenya ũcio ndiarĩ kuo ũguo ndiathomire kĩu gĩa na kaundu kangĩ njeke tondũ ndĩratũĩke he kaundu ndaigua na nga nĩ mũgũtwĩra koguo mũndũ wathiĩ kĩoro kĩranunga rĩ wagũkorwo na thĩna wa nda ona kĩoro gĩtarabũracĩka kũrĩ kĩreraga oya by the way kei tũikĩrie tũcoke hau tondũ rĩrĩa tũgũthianga kũrĩa ũguo matũũra-inĩ tũikarĩte kũrĩa wathiĩ kũrĩa andũ-inĩ Republic ũyũ nĩ gĩtirabũracĩka ũkaigua rĩu wĩna thĩna wa ini ukaigua atĩ rĩu wĩna fatty liver ona kamũrati na njeka kũratuĩka kamũrati na karwarĩtie athuri mũno nĩ makanatima atĩ kaihũire H pylori tareke tũikĩrie tondũ ici no nginyagia tũciarĩrie ici no nginyagia twarie ũhoro wacio nĩma no akiuga ũhoro ũcio wa gũthi kĩoro kĩnungu mũno ona ndore icio nungu ũguo kaigua mũndũ ũcio nĩ athamia ona tũkũrora atĩ mũnungo rĩ hihi ona ũcio wa ndore waya gũkorwo atĩ nĩ ũraindĩkĩti mũndũ ũcio na thĩna wa nda kana kũrĩrĩa tũngiuga ĩyo nĩyo nomo haya tũikĩrie tabarĩra ya kĩmũrĩ ndũngiuga mũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa kĩmũrĩ university tũikĩrie coke kaira atarĩ kũnene nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciũria nacio nĩ nyingĩ mũno marĩgĩtarĩ tũtanaingĩra harĩa tũgũtigĩire ketue kĩũria gĩkĩ ndagĩtarĩ Kinuthia. Hi, Mike Jenga, the entire Kimuri team. I'm Isaac. I have been having stomach problems since 2012. Akauga, when I was in high school, I have had several endoscopies and colonoscopy. Na wikiria giki tondu ni qualities ya endoscopy. Endoscopies and colonoscopies, and the doctor concludes that my system is very okay. Then last colonoscopy was done in 2020. I have tried to change my diet, my diet, and have avoided so many foods, but still it has a serious problem. Last year, the doctor told me I could be suffering from IBS-D. Akauga, I have adjusted my diet for a father, but still my stomach has problems. For the diet, I eat home always. I take alcohol once or twice a year.
Okay, I eat a very I eat a very balanced diet. Ndirabaga tondu ati ndipinyuaga muthenya. And I don't eat preserved foods. Akauga my stool alternates between normal and very loose. When I start diarrhea, it can even last for a month. And what pains me is that I spend a lot of time in the toilet and I feel I have not emptied my bowel fully. I have to go to the toilet like I'm hiding because sometimes for my relatives, they know about it, but I find it hard to associate with other people not to know about my issues. It really gives me stress. The problem really affects my social life. Socially. I can't even enjoy eating what I have worked for. Ikifika hapa, mtu anafanyagaje? Very good question. One, he tumaudu tura raise flag hari kiuria kiu na tumwe tutara raise. Mundu ajirie thina high school. So the question we have is ni atia gwathiana mbere during high school. Na doria kiuria kiu ni tondu daici nyingi urona na even hari andu me high school, even hari andu mari kindu gigwitwo primary school, kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo. One of the leading causes ya nda harĩ shadow young nĩ thĩna wa meciria. Thĩna wa meciria in the fact that mũndũ no korwo harĩ trauma athiĩrĩire, na if you look long term consequences cia kĩndũ twĩtaga childhood trauma. Childhood trauma rĩ, mathĩna mamwe nĩ maya. So number 2, mundu uyu thina wake tu wa miaka iri kana thiko igiri, so ni kaundu gakoretwo gagithie na mbere. And also mundu uyu ri niekite uria kwagirire in the fact that ni athiete mathibitari, niekitwo endoscopy, niekitwo colonoscopy, and especially as young uguari colonoscopy we normally do it every 10 years unless hena kaundu kangi kararehe thina. Kiria ingira mundu riu, it's about time arore kindu gitagwo out of the box. Out of the box ne kuga ndagitari urari horo wa IBS ri might have some sense in it. Na irritable bowel syndrome ni haria da due to some stress tondu tukoretwo tukiuga da na mutwe ni ikoragwo igitwarana muno. The gut brain pathways is very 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 complex na ikoragwo almost direct, ikoragwo itwaranite ri. So maybe ona hindi no da yake rakinya gathuka hena kaundu karamugia. Naja gukorwo na some stress, akaja gukorwo ringi akenja go experience na IBS niguo inenehaga. Na IBS icio irritable bowel syndrome ni mithemba iri. Ino arauga C ni ya constipation. So no korwo na irritable bowel syndrome but your major problem ni constipation. Irritable bowel syndrome ni korwo na D, ni kuga no korwo nayo no thina waku munene muno ni kuharwo. Diarrhea. So it kind of dash D. Dash D. So called IBS dash D, IBS dash C. Isio ne kuga hena kindu kiramigia. So the next thing igemwera ni maundu meri. Number 1 of course akirore dietitian. Number 2 ni kwenda I make a father which will look like crazy step onekane na counselor. The good thing about psychologists kana counselor at this point ni kuhota kumugucia thutha na kumurehe mbere, na this guy might be athondekwo meciria na anxiety icio nacio na thina wa meciria nerore oneri most likely hindi no high school he kiundu kiuru athiagira through ringi separation na aciari kana you don't know what happened. Maundu ma high school ni korwo imwe ci complicated especially thiko ici. Number 2, munini ri around this time grade 10-5 years ri niki athiagira, because to me I think mundu uyu ri tutue no miaka igana ri it is most likely his problem tida his problem ne meciria. He may have nagrede araikara kiharaharago ne anxiety. Ukona anxiety ri ona guthuguma, ukona ona tari ugithie uguthukire asha ona atengera kioro tondu no muiki anxiety ori mwiri urenda ku empty. Ringi riri ena kaundu ikamugia no athia alternate na kuigua ni tekumirwo ni igua githikio all that. So to me my advice for him, study a psychologist or a counselor, mix that na digitari, have them form a team. Na through that team thina wake ni ukuonekana. It may be tideko need guthondekwo. Athondekwo meciria things will align. Okay. Okay. Kegorie giki
tondu nao nĩ makoire rĩtwa atĩ ndagĩtarĩ wa mandaco. Haya, we akauga mũrĩega inyuothe, mũthuri wakwa arurumaga nda mũno, athumaga mathugumo manungaga, na athumaga ciririri. Na nĩ aremirwo nĩ gĩko kĩa kĩhiko. Jane aratwĩra kuma Naroko. Okay, ũhoro wa kũruruma nda toguo ndagĩtarĩ agweta hau mbere nĩ atĩ nĩ ũhoro wa kawaida, nĩ kuga atĩ movement thĩinĩ wa nda yaku nĩ ĩrathiĩ na mbere na njĩra njega. No rĩu angĩkorwo nĩ ĩrakĩruruma makĩria, na andũ aingĩ monaga ta hĩndĩ ya gwakira ta rĩu ndĩra misbehave. Ona thĩinĩ ciraruruma no tũngĩkira tondũ nĩguo kwĩna gũtarĩ na inegene rĩ nĩguo ĩkũiguĩka. Ti atĩ ya negena hĩndĩ ya gwakirwo. Nĩ ĩrathiĩ na angĩ bauga atĩrĩrĩ atĩ ĩrurumaga gwakirwo ĩtarugĩte atĩ hĩndĩ andũ mena kũhoya. Ũrĩa mwerũ rekei tũhoe. Atĩ nĩ kĩgoco gĩgũthiaga na mbere gwatuĩka andũ mahorere kũhoya karuruma. Ona hĩndĩ gũkũgocagwo no ĩkũrurumaga no tondũ thaa ici kwĩna tension andũ othe makirĩte nĩguo kũigua atĩ araruruma makĩria. Ũguo gũkorwo ndekĩruruma ti mahĩtia unless wone nĩ yakĩrũka kana nĩ yakorwo makĩria, akorwo rĩngĩ nĩ aracokia rĩngĩ rĩrĩa rĩranunga ũru, akorwo rĩngĩ nĩ gũkĩrerũka kana rĩngĩ gũcokia gũthebea. Gũthebea kaingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ indigestion. Ũgakora rĩngĩ ũkĩambĩrĩria kũrĩa tuge ũkwambĩte kũrĩa nyama, wacoka warĩa cabaci, wacoka warĩa kũrĩa matunda. Tuge andũ nĩ mathiĩ buffet, mathiĩ iruga-inĩ handũ. Handũ wa kwambĩrĩria na irio iria hũthũ ũthiĩte iria nditũ rĩ, andũ aingĩ mambagĩrĩria na iria nditũ makarigia na iria hũthũ. Na digestion yacio nĩ citiganĩte. So ũrakora hena kĩndũ gĩgũikara mũno kĩngĩka digest tondũ nĩ kĩorĩire thutha-inĩ. So ũgakora nĩ ũkorwo na ihinda rĩa gwĩthebera na mũkara maũndũ macio ũguo. So nĩ ũbatara akĩrore ũhoro wa mĩrĩre yake before abĩte gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. So ũcio ũngĩ nake nĩ ũhoro wa mathugumo maranunga. Nĩ angĩatwĩra nginya age tondũ ũhoro wa mathugumo nginya wakĩamba chiri na mumĩre wamo gũkũringana na age. Kwĩ andũ ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ thiĩte ũhoro wa prostate no anjagĩrĩria kwĩyumĩria, ũhoro wa ngaĩ ya mũthiori manjagĩrĩria kwĩyumĩria, ũhoro wa kũnunga mathugumo nĩ kuonania kwĩna infections. No ũkorwo rĩngĩ nĩ infections cia bacteria, ũkorwo rĩngĩ anakorwo na mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ kana anakorwo rĩngĩ na UTIs. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ na ũhoro ũcio, okorwo nĩ ageria kũnyua maĩ na ndona gwĩcenjia, ambia thione ndagĩtarĩ athimĩrwo mathugumo, cirorwo parameters ciothe 10, ĩrorwo nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna. Ndagĩtarĩ athima ona kĩrĩa kĩna thĩna nĩ kũhota kũheo ndawa. Ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ kunyua maĩ no okay no advice muno kunyua maĩ. Toguo ndagĩtarĩ kuuga ũhoro wa mathugumo ma color amba nĩ kuga otoguo agwĩthia kareo rangiota ndũngiuga nĩ clear biũ na ndũngiuga nĩ mena rangi mũritũ. Ũguo nĩ mathugumo marĩ ho gatagatĩ nĩ turungi ũtarĩ na macani maingĩ, gaturungi gatũ macani tũnini mũno. Ĩyo nĩyo kara ya kawaida ya mathugumo. No ũngĩnyua maĩ mũno nĩ ũkũra nĩ matuĩka clear. No makĩnunga no ĩgathiĩ thimũ arũkora na infections, nĩgetha ũkorwo na infections cikĩrigitwo. Okorwo rĩngĩ mathugumo macio ũguo mauga ndeci kuga chirĩrĩ nĩ kuga marauma tũceke mũno tũnini. No ũkorwo rĩngĩ ngaĩ yake ya mũthiori nake nayo nĩ ĩraimba kĩndũ gĩtagwo BPH. Ũguo nĩ wega akĩone ndagĩtarĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ kana nĩ ngaĩ yake ĩraimba. Na tikuna kuga ngaĩ ya mũthiori nĩ ĩraimba tikuga nĩ cancer. Nĩ kũrĩ ĩtagwo benign prostatic hyperplasia. Ĩyo nĩ kuga nĩ benign, ũguo ti cancerous. Ũguo mũndũ aigua mathugumo mage thĩna nĩ wega athiĩ one ndagĩtarĩ o hĩndĩ ĩyo athiĩ aroreke na ithimi cia kĩhũthire no kũinama na ũkĩrora na gwakĩrwo maũndũ maku makĩrĩ mega kana nĩ rakĩimba kana ĩna mathĩna marĩkũ. Ũguo no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũratũma mathugumo mau mecirĩcirĩ na kũrĩ incontinence. Ũgakora mũndũ auga no mathugumo twagũthikaga tũgĩtatataga kana niĩ thiaga gũthuguma ndacokia rĩ ngakorwo ndethugumĩra nguo-inĩ kana ndingiuma haha nginye kĩoro kana ndakinya kĩoro nyamba kũrũgama ndagĩka nyingĩ maĩ kamba kuma. So hena tũmaũndũ tũingĩ mũno wagũnĩ kuona ndagĩtarĩ twari kũrwo atĩrĩ kana ngaĩ ĩno yake ya mũthiori ĩna gathĩna. Nĩ aria ũhoro wa ndaco. Gũtirĩ kĩndũ common na gũtirĩ ũndũ popular thaa ici ta ũhoro wa manda. Gũtirĩ ũndũ kana thĩna wagia andũ aingĩ mũno kĩmeciria ta thĩna wa mandaco. Na nĩ manjĩtaga rĩtwa rĩa mandaco tondũ ndeka campaign ya rĩnene mũno ndendaga ũhoro wa mandaco kana mĩrimũ ĩno ya low libido ĩrĩkogonize ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha kweheria trauma. Tondũ andũ makĩria ũhoro wa mandaco maragia mehithĩte. No niĩ ndeciragia nĩ wega tarũ tũkaita ta hũgũ kaigua ihũra uga hey nĩ thikũ ici ndĩraremererwo kana nĩ ngagwa hey yani tugakorwo nĩ kaũndũ tũngĩhota kwarĩrĩria mbere ya andũ ta na gwĩci tukaheria stigma ĩrĩa yumanaga na maũndũ macio. So kwĩna maũndũ maingĩ mũno kana kwĩna condition nyingĩ mũno ciratũma andũ aitũ matũmĩre mbeca ciao nyingĩ mũno, ciratũma andũ aingĩ morĩre kũndũ kũũru mũno. Akora mũndũ acabana na mũndũ akuĩte gĩbũyũ auga nĩ mandaco akabora mũndũ ngere gĩbũyũ kĩunya ngũthia ngirathi ũngĩathi ora irabu-inĩ nĩ maĩ ngirathi kũcio akora mũndũ kirabu-inĩ kuna indo imakwenderio kuma kĩrĩa ũkorwo ĩno nĩ ya mandaco. Andũ nĩ matuĩka okay nĩ matuĩka exploited na njĩra njũru mũno tondũ wa kũgweta mandaco. Tondũ mũndũ ũmwe atakũhota kwĩhũra akoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Gũtirĩ ũngĩmwĩra
uria gwika renda coke gikoraga andu aingi nimakaga ni matumagira indo ciao nyingi muno na wangi magatumika na njira njuru na angi magatuma indo ciao nyingi kumathukia mithena mangi kiria kiambia guno gwikari ni kwamba gwika mazoezi tuga mundurume na mazoezi ni kindu kia hapa kwa hapa no nginya mundurume eherie horo wa ikaraga thi ati gutikara goka haha waitikarete thi waingira ngari ukainuka ungawika mazoezi ni kuga atiriri hormone yaku ya mundu ya testosterone no irikorwo igicoka thi undu ucio ngi ni kurora diet niki turaria lifestyle itu ihuana atia mundurume ungikora mundurume akigera fast food etie chipu etie to sausage etie kena ungithi wa irio cio ciite ndwaguru kurio ni mundu tondu cio tirio ciake ni irio arathukia irio cia ciana na bado na tirio cingi advice ni mundu tondu raw material cia guthondeka testosterone ni ki hormone ya mundurume ithondekwo na ki ithondekwo na zinc ithondekwo na magnesium iri thondekwo na kuria irio cina proteins na irio cigucoka guteithia mundurume ucio uguo ni wega turi atiri mundurume waku ri niki ariaga ena murimu ungi enaguo no kore ingi mundu ucio ni ari cukari no kore mundu ucio ni ena dawa cia pressure no kore mundu ucio ena mirimu ranywira dawa cia pain taru tuga mundu na arthritis mundu na gout mundu na ironda cia nda mundu na gathina ena mathina maingi mena pain kwa ikona murimu wothe wina ruo ri ndungihota gukoneria ndacu uguo ni wega kwamba ku address ku understand atiri patient waku muthuri waku ri hena thina ungiageragira tiga kuga ati mundurume ndara perform ri githimi ni kiriku ni kuri blueprint actually no tuge ni kwigitagwo sexual discrepancy na ifataro ria mundu o mucii kwa mucii uguo ni kuri ifataro ria mucii ungikorwo ugithia mafuti mana na mutumia waku na rimwe ndarahota gwitiria ndaratoria nikiri yake uguo ri ntogo no gwicia tau ni koraga andu na guku western na kisira na mweneo niguo amakihura thimu ndagitari muthuru wakwa ri he thiko cia thuki athiete thimu noi ai thiko cia athira raundi ithatu athukite ndarahota ona hanini athira raundi ithatu akahora ndaratoria arathi ithatu arenda ongererwo riu tondu ithatu ni mutumia urenda muthuri we abangirwo tondu riu andu acio na kuriruteka wira ungi kundu kuu hau ukona atiri mundurume ri ndire maundu mangiekaga nginda kiri ha biru ithe ndagikora agiteithia mucicio ni maundu mangi mundurume ti sex machine mundurume ni ti nduthi mundurume ati watu ingi mundu aruta thini wa mucii wake tiga tuthi tiongerwo mota na ha mugongo ati wira wake ro gwika wira ro kuhura tari to weiguo karurumia ni ufatara kweri preneshi ndagitari atiriri ona watumia ri ona makihora horeria thuti ni kifatara gukibanga ureke nguhe jenga niko tungituiria horo wa ndoba wira gwatiriri ndurume ria riu taisia South Africa ibati by the way kuhura gatagati-ini ka miate 20 nginya 50 emwe muthuri umwe ni akuhikia atumia 50 no na kiria ba akahingirwo cia heo cumbe wa riu kugia urugari kana murukiri atoka akahingurirwo 2 weeks arikia wira agacokio gicai gukuria nona ni arikia wira kuguciakagirwo handu kugu ndatinda agicio agicingata riu kaundu kauri hari horo igi mundurume na mandacio ito na ithu tukiaririria thuri ya njenga no akigwa ati ona athiita matatwarerwo bado riu ugakirigwo mundu uyu ri kwi wira ungi agakiruta haha atia mundu uri ngena mathiri mundu ringi ni akuhoya-ini mundu ringi akire na mirimu ino comorbidities tathereria ndwa itondu na tukiugaga ati kuhuna nda niguo muthuri afati kuhuna ki ahunake kiongo ngoro na harĩa okay so kiuria kiu ni kiega na ni ngenaga muno riria andu maratuika open especially ona ciama-ini cia thuri kwanjia kwaria horo ucio tondu kindu kimwe na nikio kiratuma wone ciana citu and I'll put it a little bit further down ciana citu anake urona miaka 20 miaka 30 ihiko ciao ni iragwa
na ihiko ici itiragwa to nĩ mararemwo ihiko ici iragwa tondu mena nĩ mahenetio they consume so much social media igakorwo marahenio ta rĩu ũguo kaigua atĩ mũthuri arathiĩ raundi ithatũ kandego kauma na kũu yethiaga kĩ ũtukũ wothe you know all those ni irahype ukona mũndũ ũcio rĩngĩ ti thĩna wa mandacũ naguo ena kĩndũ kĩa performance anxiety nĩ aragia hahũ tondu nĩ arahahũka na handũ hau wanahahũka expectations iria irasetwo to me njugaga i just angĩkorwo wĩna partner waku mwĩtawa mũnyanya na nĩ araiganĩra either no mũthenya every other day nĩ wiki rita rĩmwe nĩ mweri maita maigana na nĩ araiganĩra that is what we call excellent sexual performance na rĩu ũmenye kĩndũ kĩmwe especially Gĩkũyũ we need also na ithuĩ culture itũ tũcenjie na tũcenjie in the fact that ũngĩrora you know tuge culture ingĩ mũno ta thũngũ you know even to some extent the Asian kuonana kĩmwĩrĩ gũtikũingĩra hau nĩ makoragwo mena this mũtumia ndahiana mũndũrũme mũtumia is more of brain harĩ kuonana kĩmwĩrĩ harĩ mũtumia nĩ hakiri angĩkorwo nĩ akenete hakiri kĩũndũ kĩu nĩ ekũiganĩra narua angĩkorwo ti mũkenu he has to engage na mũthuri is we are just built to be mechanical twĩ mechanical ũguo nĩ nduthi gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũguo waiga nĩkĩo ĩrahũthĩrwo ĩrakũruta wĩra rĩkĩ very good so what we need to do nĩ atĩ mũndũrũme anjia kũgĩa thĩna ũcio ndakone thĩna ũcio nĩ anjie kuona nĩkĩ kĩrathi na mbere ena meciria tondũ mũndũrũme na thirĩ ũramũgia kana kĩndũ kĩramũgia meciria macini ĩyo yambaga kwĩhoria mũndũrũme ndaranaga ciongo igĩrĩ you only run one hand at a time nayo watonga-rĩ awagatwoha we know watonga ũrakĩrĩ na mathirĩ nĩ mathira twaringire rĩrĩ ngari na karo indo ihana ũguo nĩ twakua na mbuti libido ĩkambata no mesh is brain ukuonana kĩmwĩrĩ nĩ hakiri it's nothing yesterday ekĩtwo mũno na no nyende even andũ mamĩrore yarĩ American Neurology Association and the European Neurology Association na mekĩte tondũ ngĩthiĩ America Mũamerika etĩkĩtie size matters okay na what yaroragwo atĩrĩrĩ nĩ size nĩ performance na nĩkĩ ona dia conclude kire tondũ nĩ hakĩgĩire na some cultural issues iciaingĩrĩire but what we andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya performance na mandacũ maya ũngĩkagĩa thĩna wambe ũmenye ti thĩna ũcio mwĩrĩ waku ũrakwĩra hena thĩna na ti thĩna atĩ nĩ ũgũkua nĩ thĩna ũthiĩ ũrore one kwĩna cukari mbere ya wĩcirie ũndũ ũngĩ wĩna stress wĩna nĩ ũra exercise kana kũrĩa wega wĩna you know all that wona wakinya hau rĩ na ũcoke wĩtĩkĩre the nature way Ngai nĩ nginya akũhorie ago wĩ mĩaka 60 rĩ na woya kairĩtu ka mĩaka 20 rĩ hau no ũkwenda kũria atĩrĩrĩ ngari ng'eni ndĩngĩonania performance nĩ kuonania tangĩ ũngĩkona mũndũrũme ũraremwo haha no athi harĩa akaiganĩra kaingĩ koragwo arĩ thĩna wa meciria nĩ thĩna hena kaũndũ marathiĩ through erĩ rĩngĩ athiĩ kũrĩa you know na atumia aya mara complain ukaigua ndeto icio rĩ onake atheyũkie nĩ araharĩria mũthuri ũyũ kĩũndũ kĩu ekoro nake tu ndaraigania you know gũtirĩ mũndũ ũtaiganagia no iguo acio ndani agweta auga mwena wa western na gĩthii ti guothe arũme tũmbĩtwo ũndũ ũmwe tũmbĩtwo na rĩũmba rĩmwe so mũndũ gũkwĩra thĩinĩ wa WhatsApp group aria na mũthũngũ aria na mũcaina mũwindie na ona ithuĩ gũtirĩ culture kĩrĩa gĩtũmaga wone amwe magĩtorio arĩa angĩ makĩhota rĩ nĩ irio na nĩho ngwendaga kũria ndagĩtarĩ aya gweta kuma na kũria rũgũrũ rĩ mũndũ ũyũ okĩra rũcinĩ go ahead to just an example njireka gũthiĩ mathiko mumias ndathi mathiko mumias twakinyire karũcinĩ twakinya tũgĩkora rĩu mathiko me ma mũthenya fulani rĩ twakinya tũgĩkora harĩa hena ndoo ya matumbĩ ma gũcemũkio haha hena ndoo ingĩ ta igĩrĩ cia njũgũ karanga
na hena ngara na chai birika nĩ mĩtungo cia gũcinwo mbembe nyingĩ we na chai birika na mĩgate no rĩu ithuĩ andũ a Nairobi rĩ twakinya rĩ ũrĩa tũgĩũka andũ a Nairobi rĩ twakinya ũkona mũndũ oya matumbĩ merĩ ahũra na mũgate slice ta 4 na rĩu cai ararĩa mbembe ha na njũgũ aciranĩria mbata gĩthĩi na njũgũ irarehwo iroka ciũkĩte na matumbĩ within no time matumbĩ twarigagwo makaninwo rĩ matumbĩ marĩ mathiru you get koguo andũ arĩa mũrĩre ithuĩ no igwa twakinya kĩndũ ta thaa 3 ũguo cia rũcinĩ na ĩgĩkinya thaa 6 nĩ irio mũrerwo ranji mũtikamake ranji nĩ acerwo hanini nĩ gũkorwo yumĩte by thaa 6 na nuthu ndagĩtarĩ mũndũ ũrĩire ũguo rĩ na nĩ akabete gwitũ mũto heirwo mũcere ati mũcere wa gũtukanio na virao itarathira thikũ ici mũcere ũcio ũwĩtaga atĩa hena mũcere ũrĩa wĩtagwo pilau njeri rĩu heirwo pilau njeri ngome very true mũndũ ũcio ndagĩtarĩ tũtingĩiga mũndũ andũ arĩa kũrĩa rũgũrũ mũndũ arareigua hakuhĩ kenda gwĩgatuka very true na nĩ mũndũ very active na mũndũ so gũtingĩhotekana tondũ as you say you are what you eat ndũrĩ hingo ũngĩthiĩ ũrĩe indathi ũrĩe mũgate ũrĩe itumbĩ ũrĩe chips ũcoke weterere perform so what they do nĩ atĩ andũ aya rĩ remember ngoro yaku na even twambe na tigũkĩmakia thuri mũno no nĩ kũmamakia ngoro yaku na kuonana kĩmwĩrĩ nĩ inyitanĩte angĩkorwo ndũrahota kuonana kĩmwĩrĩ wĩna thĩna ngoro ngoro the heart health na sexual health ngoro na kuonana kĩmwĩrĩ nĩ inyitanĩte so they are related directly proportional ũngĩkona mũndũ wanjia kwanjia gũkwamĩrĩra kuonana kĩmwĩrĩ ena thĩna wa ngoro na ũngĩkona mũndũ ũrahota gũthiĩ wega ke maũndũ mau kaingĩ ndakona thĩna wa ngoro so kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ nĩ irio ici tũrarĩa exactly tũreka ũguo iga tũkarĩa ũru tũgacoka tũkanjia gũkuania maũndũ ta ũngĩikarania na thũngũ rĩ you know when I tell people ndũrona mũndũ wĩ simple life ta mũthũngũ mũthũngũ etĩkĩtie athome arĩkia gũthoma rĩ one wĩra rĩ harĩ wĩra ũcio asavage ka retirement America mametaga 401k ka retirement gaka rĩ enough ndaritaya rĩ geka atĩa na ndĩ wĩra-inĩ ndĩrĩhĩre ka insurance nĩguo ngĩigua ũru rĩ thiĩ ndorwo na ngĩe na kanyũmba kanini ngũhota gũikara wona mũndũ ũrĩa igaikara maica make wonaga rĩngĩ mũndũ ena kawĩra ũguo no nĩ wamwona Afrika nĩ athio na nyamũ nĩ acoka ũtanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndiũka njĩra twĩkĩrie atĩ nĩ ũbatiĩ tu ũkahorera tu yes nĩabataraga ũguo reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega na nĩ njonokaga mũno ingĩaria na mũndũ ndĩmũrie what's your hobby akwĩra ndarĩ hobby ũngĩikara thĩ ĩno atĩ ũtarĩ hobby nawe we hobby nĩ cia itonga ai kitu gani no na tarĩu maitũ mũgũrĩ ndũthakaga golf ndũyagĩtie no nginya aca ti Rathi haya tukia ona tarĩu rĩ ona kũiga ngũrwe rĩ it's a hobby ũthiaga kũu ona ngũkũ kana mahiũ mau ũgathiĩ kũu ũgaikara hau ũgaciĩrora yes it's a hobby koguo mũndũ identify na ithuĩ tũtige gũikaraga ta tũraikara rehearsal maica ũgie ngari woe thirĩ ũcio ũgie nyũmba woe thirĩ ũcio na thirĩ ũcio ndũkarĩha tondũ nĩ ya gũkomborithia ũmenya mũcycle karĩo nĩ ciana kana ciendie ũkonaga tũraikara tũgĩcaria kĩndũ you know ũtongo tũgaikara handũ tukaraha ukahorera tu leave the moment ta haida kemo twĩkĩrie tondũ nĩ ndenda tũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ then ũhoro ũyũ wa gũkorwo mũndũ ena ũiganĩru wa meciria no nyihanyihie mathĩna ma nda yeah then he mũndũ watũma kĩũria haha it's a very sad thing tondũ rauga hi Mike hi Kimuri I'm 19 years I did abortion on August
and the pregnancy was 4 months 2 weeks. And since the day tumbo imekuwa ikiniuma throughout na mgongo, what should I do? Miaka 19. Mane, sad. Yeah. Very sad. Tumucokerie riu kana twacoka. Twacoka ri tugerie gutako ciuri igiri ithatu iria turorio ni eroreri aitu. Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ twekerie coke kaida gatari konene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ twaikiria tutigagwo o gũkũ tuthiĩte na mbere mũno tutanacokia kĩrĩa kĩngĩ ndagĩtarĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ good morning good morning niĩ ngoretwo ngĩturwo nĩ gĩthũri mũno na ngaturwo nĩ mũgongo to some point ndakoma ingĩkoma na ngara ngaturwo ngaigua gĩthũri gĩakwa takĩratura. It has come to a point where I'm even having really bad headaches. When I went to the hospital, I was told I don't have a heart problem, I have a gas problem. They gave me medication. Now, after I took the medication, I've been going to when I go to the toilet, I feel it's as if I've taken chili. It's as if I've taken chili and I really don't even take chili. What could be my problem? Please help. Ũngĩrora mathĩna manda ũguo tũkorwo tũkĩaria wakora nĩ macenjetie mũno nginya ndariri kũringana na duration ya mũrigate naguo kĩndũ gĩtagwo chronic gastritis. Nĩ ũrakora mũndũ ũrakũgĩa reflux maita maingĩ kũrũngũrĩrwo gĩkara mũndũ nĩ ararũngũrĩrwo ihinda kwa ihinda nĩ ararũngũrĩrwo andũ aingĩ maugaga maraturwo nĩ kuma haha aingĩ mathondeketwo pneumonia wakora mũndũ akwa ndagĩtarĩ ndawa cia pneumonia nĩ inyuĩte nĩ thiĩte ngahũrwo ngeko ECG ngoro kana ngoro yakwa ina thĩna nĩngĩ nginya palpitations wakora mũndũ akwa ndagĩtarĩ njigua ngoro yakwa ĩhũraga kũhũra na nginya ndĩmĩiguaga ũgĩa kwĩra niĩ njigua ndathecerwo haha ĩgokĩra ĩkaumĩra haha mũgongo kaigua naturwo nĩ mũgongo ũgĩa kwĩra ndagĩtarĩ niĩ nyondo ĩno yakwa ya mwena ũyũ wa left haha mbaru-inĩ ici njigua karuo koru mũno hatarĩ kũnogerera haha ĩgoka na haha mũgongo ucio ngĩ naguo nĩ ũhoro wa nginya gũkoma kano ũrĩa gũkoma kano njigua nogete ona kwĩ aciari metagia twana mũciĩ toganie mahiga cugũ nĩgoke gwakwa tũrenda ikara kĩmũrangara gũkomoka mũkinyaga igua kũmoyo mũgongo ũguo yoka nginya stiffness ya ngingo na kũrĩagwo nĩ mũtwe ucio nĩ ũhoro wa gastritis o togwĩrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ tondũ wa gũkorwo andũ aitũ nĩ tũra hĩndĩ wĩna thĩna wa nda nĩ ũraigua waigua gathĩna ka nda ũkanyua twa antacid rĩ ndariri ici no cirathiĩ kũndũ ũgakora nĩ ciratuĩka kana nĩ ciatuĩka referred kũndũ kũngĩ na mũno mũno mũgongo na gĩthũri-inĩ so ucio mũndũ kĩndũ kĩa mbere ingĩmũ advice nĩ hĩndĩ arathiĩ gwĩka treatment icio atigĩrĩre ndagĩtarĩ nĩ identify atĩrĩrĩ nĩ guardian nayo the gastroesophageal reflux kana nĩ chronic gastritis tondũ ciothe nĩ cikũrehe ndariri cihuanaine na cihuana o toguo nĩgetha rĩrĩa tũramũrigita okorwo nĩ ũhoro ũcio wa reflux kana okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ arahĩa tũrore kana nĩ hani akĩrĩ nayo kana tũkore macuci-inĩ cihingũkĩte amenye kana nĩ ndawa kũnyua cihinge kana treatment ĩrĩa gũthiĩ na mbere nayo okorwo nĩ ũhoro wa gastritis twaugire nĩ kũconoka kũu kana nĩ kũrũruha kũu kwenda no tondũ nĩ kũrarehe ndariri icio kũndũ kũngĩ na mũno mũno ũhoro ũcio araigua gĩthũri gĩgĩtura nĩ andũ aingĩ arĩa moka thibitarĩ makwa ndagĩtarĩ ndakona ndĩturaga aingĩ mũno andũ arĩa methina wa gastritis nĩ tondũ waikara nĩ athondekete nda ya kahinda kanene ũrakora ndĩratura na ndĩramũgia rĩu arakwĩra ndariri ingĩ ta haha ũguo gũconwo nĩ ini aingĩ moka ndagĩtarĩ nĩ njonagwo nĩ ini agĩakwĩra mwena wakwa right ha mwena wa kĩanda hau ũguo ningĩ no ũkorwo rĩngĩ na mathĩna macio ma ini na ũkorwo thĩna wa gallbladder ena tũbaya tũingĩ mũno angĩigua ndariri cirokĩra mwena wa rũgongo wake wa nda ũguo ũndũ ũrĩa mwega biũ nĩ kwamba one ndagĩtarĩ ũndũ ũcio ũngĩ okorwo hena ndawa nyuaga tondũ kwĩ andũ magũkwĩra niĩ nyuaga painkiller all along na ndĩrandeithia ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno ndagĩtarĩ na ndageria kũnyua painkiller citirandeithia tondũ rĩrĩ thĩna ndũrĩ mũtwe-inĩ ũcio ũragũtura thĩna ũcio wĩ thĩinĩ wa nda yaku ũguo agwo nĩ kũrigita gastritis nĩgetha ũgĩe na long term solution nĩacokaga gweta ũhoro wa kũiguaga kũraraka njĩra-inĩ ya kĩoro kana kũhĩa athi kĩoro kaigua nĩ arahĩa kwĩ maũndũ merĩ no akorwo nĩ gũkeuka arakeuka fere nyamũtago ano fissures na no agĩe fissures tondũ wa gũkorwo kĩoro nĩ kĩroma na nĩ very common nĩ magũkwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndathi kĩoro nyamba gũikara ũguo tete relax tondũ njigua karuo kaingĩ mũno kwĩ mũndũ kwĩra ndagĩtarĩ nyamba kwĩrihũra na tũmaĩ nĩgetha njigue ta muscles icio cieka atĩa tondũ ahorerie tondũ iguaga ruo rũingĩ na kũrara kwĩna mathiaga nginya magũrũ kwa ndagĩtarĩ ngĩthi magũrũ mũno ndathigina
njigua gwithwa njira-ini yakwa ya kioro ni akuigua murako ucio tondu okwa ringi kwina tutias tutagwo anal fissures na riu magithi na mbere uguo hengi tuka tondu wa gukona constipation kana nginya kumagirwo ni kioro ukorwo ringi ni uraikara muno wathi kioro ikara kahinda haria bata wakora ni uraikara muno kana na struggle na strain muno ngigahota guthi kioro kiu na hindu ingi itwari hantwari uhoro wa kioro muno no ngirora andu ya mahota guthi kioro tutikinyite 50% matikinyite 50% aria mathia kioro wega akora ndagitari ule kwagereire kwi andu aingi ni amastraguraga akora mundu ni araga kioro akora ni ndagitari ni ndiaga na ni na nginya kiumia itathi kioro ugeni arakwira ni ngithi kioro thia akoro gaceke kagwana kanyama gaceke muno nita mutura wako nita rectum yakwa ya cekehire ageni ni akwari uhoro wa akoro kioro kina thakame go ndagitari akuite uguo na tuya mututu wa hemorrhoids kana to piles tuibana hau jaini ya kioro so no wega thio ne ndagitari tumenye atiriri njira yake ya kioro irarara kaniki kana araigwa kuhia niki araigwa kurara ku niki nigetha kwa kwina thina ayo treatment no bottom line antacids tobe tuhoreri tobe tigana cio fiu tondu ucio kire gatuma ndakare ka muture pain ci kundu kungi ni tondu nda yake ri acid ire iramucinaga ni irahore ni kuhoreretio ni ukuhete kindu ya gutuma gutigakorwo gukihia uguo nda yaku nduraigwa kwina thina na cancer ende rigia mutwe ndigia githuki kiratura ndikwa ikugia thiini wa gitathira kana thiini wa nda kana thiini wa hau hena thina ucio ratuma igue pain kundu kungi so ni advisable muno kwaga gutiga kwirigita uthie kwi ndagitari oko ni UGD wike turori atiriri kana ni nda yaku ina icunukite kana ni ironda cikire ku thiini wa nda kana ni thina uriku ukire kuo nigetha ahote gwika atia kuona long term solution dawe toro akirora ndungi baguga ni mari ironda kwa ulcers ciakwa ni ciokira na kwari horo ama ni ati ni andu anini muno me ulcers percentage ya andu aringi matiri ironda tondu kana imagine kironda gi thiini wa nda kundu kwina acid na wigo ku studio mundu na ulcers ni anini muno ni mundu ni andu anini muno me ulcers andu aingi makoragwo ni inflammation kana gastritis ni gucunuka ikoragwo icunukite uguo ti ulcers makoragwo nacio uguo ona treatment yacio manya agirwo ni guthi kuona ndagitari nigetha akirigitwa arigitwo kindu kiria kikio utie kurigita kana gutuhika hindi wararigita murwaru ucio ndagatuhikirwo aguthi kuheo matawa tondu menye ona thina mwingi ndukoragwo uri patient ukoragwo mwana witu tomaru mauni ni hothire ni atigire tirire wira na ni yoka kuri ni na ni akijihokera maundu make no na ni ndinahota kumutara na njira njega patient aria mahitagiria muno ringi ni kwenda nao hau ha shortcut akoragira ndagitari wamutumaga thimi akora iki kimana gono muno ndungiamba kuhe gatawa goka mad hindi goka hindi day free andu aingi monaga time ya guthiwira no mationa time ya miri yao uguo mundu ucio rauga reke nyambe nyuga gatawa ndi gwetha muthenya wa gako day leave njuke kandu hoe time uthie thibitari utie wa guthiwira ucio nigetha tondu hindi ukarora makiria nginya ucio ndukahota kuruta ndwata uko productive so nduria mwega ni hindi ku invest na murimu hindi ria uramenyeka na ndimutare mundu ucio ori ngi ndimwire andu aria turona mena mathina maingi makuririire ri matiaga gukorwo ni mathia thibitari no mathia thibitari oka thibitari akanywa akaheo dawa ndagitari umuthi agatigana nacio anywa wiki imwe etwa anywa mweri mugima aigua thina wake no wahorera kaua ni ndahonire aikaranga thiku ici maroka nginya na ikonia thibitari akwa ndagitari ikonia riri othe ndinario haha ni antacid iria ngoretwo nginywa kahinda gaka na riu thiku ici gutire ndiranywa kandeithia ndanywaga omeprazole ndanyinaga 20 ndanywaga 40 yathia esomeprazole nywite ciothe riu tha citirandeithia tondu ciakinyire handu mwiri waku ugituika ukiremwo ni gucitumira so no advice mwiri ucio etige guthi kuona ndagitari nigetha aheo solution handu ha gutumira antacids ndagitari ndukeria mwiritu wa miaka 19 arauga I did abortion on August and the pregnancy was 4 months and 2 weeks and since that day tumbo imekuwa ikiniuma throughout na mgongo. What should I do, please? One, agweciria ni hahitanire tondu ona nda ya mieri na ona tuga ona ya wiki kuruta ti wega. Already muiritu ni arutire nda gutire thibitari licensed bururi uyu yagirwo ni gukorwo ikiruta nda tondu ni against the law. Not unless it's an medical emergency. Na ti ndagitari wothe ugaga it's a gynecologist uria thomeire maundu mau no we ungiuga eno ni rutwo hani hathukire so muiritu uyu no ko most likely athire kado out there na rutwo nda ya mieri ina ciega ni ciefomete ya mieri ina jogu ni nyitiriire ya mieri ina everything is there mwana ucio ni mundu basically no kunene hatanene hete tondu the first 3 months niguo ciega ikoragwo organogenesis hapenaga the first 3 months ciega ire form. So it is most likely ni atigirwo na kindu gitagwo retained product of conception
Mũndũ arutwo nda ndĩaumire yothe. Na akorwo ndĩaumire yothe rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrarũa na kĩrĩa gĩatigirwo. Na mũirĩtu ũyũ athiĩ thibitarĩ ASAP o rĩu athiĩ onwo nĩ thibitarĩ na onwo nĩ most likely nĩ gynecologist. Ndakanjie gũthiĩ cocoro rĩngĩ tondũ this is where things go wrong. Yona ko here mame. Ĩno to nĩ arutirwo rĩ, ĩno nĩ ciĩga ciatigirwo thĩiniĩ. So ti mame. Ti mame ĩno. Mame nĩ ĩrĩa ĩkuagĩra thĩiniĩ no ndĩgwĩka atĩa ndĩkũrutwo. Rĩu ĩno nĩ ciĩga ciatigirwo thĩiniĩ cia mwana no ĩkorwo rĩngĩ nĩ njogu ndĩaumire yothe. Something happened. Athiĩ ahũrwo mbica onekane kana hihi akĩrĩ na retained product of conception. Number 2, akorwo rĩngĩ athiĩ arutwo system ĩrĩa arutirwo nayo ndĩarĩ sterile. Nĩ agĩire na infection. If angĩigi no maũndũ mau merĩ rĩ, ũgũkua nĩ raithi. Very easy gũkua. August. Rĩu tũraria ũhoro wa mĩeri. Na rĩu December. It's almost 4 months ũranjia kwaria. So nĩ mũndũ. No akorwo na infection na no ĩbuthe. It can clearly do that. Ona atuĩke septic. Na no agĩe nyamũ twĩtaga DIC. DIC rĩ, nĩ harĩa mwĩrĩ ũrakũrwo ũkĩrũa na mwana ũrĩa indo iria ciatigarire rĩ, thakame yanjie kũmata ĩgĩtuĩkaga all the same na akorwo ekore mũrwaru mũno. Nĩ yathaka ĩno no ĩmũrage, nĩ athiĩ thibitarĩ, onwo nĩ gynecologist, ahũrwo ultrasound, most likely okorwo nĩ retained product, egũtwarwo theatre. Na nĩguo athiĩ atwarwo theatre rĩ, ekwo DNC. Kũremeragwo magathambio. Gũkũrũrwo ciĩga icio ciothe ciume. Akorwo nĩ infection, athiĩ akome thibitarĩ, anjie kũheo IV antibiotics. This lady is very sick. Nĩ atige kũmamĩrĩria, haha nĩho hangĩkorwo hena thĩna. Harĩ andũ aya twarĩria ndarĩ, njengarĩ. It will be very good na kũmahe service kũmera. Ithuĩ tũtirĩ specialist ya nda. Ũngĩgathiĩ thibitarĩ ũkore nĩ wathondekwo no ũratinda handũ hamwe rĩ. I always say, ũkĩona mũrwaru wĩ mũrigitani, always think 2 lines. Either ũthiĩ vertical kana ũthiĩ horizontal. Arwaru aingĩ aitũ thĩna wa nda macokete gũthiũ. Akauma haha gathiĩ haha gathiĩ haha. Waima haha gathiĩ tarĩ kandi aracenjania. Ũngĩkagio nĩ nda na nĩ wona ndagĩtarĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na ndũrĩ mũgĩgu rĩ, ũmwĩre agũtũme kwĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo gastroenterologist. Gastroenterologist kana GI specialist rĩ, nĩ ndagĩtarĩ rĩa atĩ we athiĩ athoma thukuru, athiĩte rĩu agatuĩka ndagĩtarĩ wa nda. Ndari kĩndũ kĩngĩ ona. Area of specialization nĩ nda. Na so ũrĩa tugaga ya horo wa ũciari, ũrĩa tugaga ya gĩthũri, ũrĩa tugaga ya cancer, ũrĩa tugaga ya mũthiori kana kĩ ona nda nĩ specialist. You know, so ndagĩtarĩ akuona merĩ matatũ rĩ. Uga no seek opinion. Second kũrĩ ndagĩtarĩ igana ona. Yes. Results are the same. On actually second opinion ni meone kuri gastroenterologist. Na acio ni megũkwĩra na merore nĩ kĩngĩ kĩngĩthiĩ na mbere tondũ rĩmwe nĩ mathiaga magacombine. Gastroenterologist angĩremwo rĩ nĩ agũikagia kuri allergist. Tanjira atĩrĩrĩ nĩ oka gwaku. Oh yes. Kuri kĩesi ũngĩrorwo uge thiĩ kuri specialist. Nyingĩ mũno all the time. Kwanja ya ciana. Ciana kwanja ya ciana to nĩ tucionaga rĩ ya mwana ũngĩona ũrore rĩmwe merĩ rĩ ya you know na especially mwana ũtanjĩtie gũkinyia mĩaka 5 akĩanjia kũgio nĩ nda, you have to always kwĩra mũciari no document wauga athiĩ kwa pediatric gastroenterologist, ndagĩtarĩ wa ciana wa nda. The reason nĩ tondũ wamwĩra kaingĩ metigagĩra ndathi kuona specialist rute ngiri 5 ndigũthiĩ ngororo na mwana ni you know it is very important makoro makemenya nda nĩ rĩene halafu ndajira no ti othe matwaragĩrwo ene twathiĩka nayo haha twaremwo rĩ tũikagĩria the specialist. Tũgĩkora ndaiguaga kũrĩa matũra-inĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ndabatie kũrwara nda atũra nda rĩ nĩ raithi mũno gũkua. Ũrĩa mũndũ mena thĩna wa nda rĩ itũrũ taru ndarakĩona kahinda ka mweri tũgũkĩona mathĩna marĩa atumia makĩonaga nĩma atĩ athuri na makuaga nĩ ũndũ wa thĩna wa nda aingĩ cancer kaingĩ mũndũrũme angĩkanjia kũgio nĩ nda think the worst case scenario. Mũndũrũme angĩkanjia kũgio nĩ thĩna wa nda tiga gwĩciria H pylori tiga gwĩciria amoeba tiga wĩcirie kĩũndũ kĩũru to mũndũrũme eliminataga me always ndĩciragia aje ũturwo nĩ nda you always think cancer no akorwo na swajena harĩa horu mũno biũ mũthiĩte na ũmwanjie kũmwaka tiga kũmwĩka tũmaũndũ tũu twĩ haha igũrũ amboruge kũrĩa thĩinĩ rĩu mũke mwĩkĩte atĩa tondũ nĩ hinya kwanja wa first of all
arome no we toughen up weciragia you are so strong ndũngĩrwara so angĩũka kwĩre nĩ anjia kũgiwo nĩ nda always think kaũndũ kamwe kaũndũ maita maingĩ moka makiugaga kĩ kaingĩ arũme nĩ hihi nĩ erectile dysfunction kaingĩ arũme arĩa aingĩ ũkuona mokaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ mostly one nĩ mokaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩremwo you know perform mandaco mau ati bunge ndĩ na thayũ nĩ gũthũkire matirandĩkĩka now the problem is ĩyo niĩ ndieciragia ũguo nyamba ngĩcia the worst case scenario nĩ nyonete arũme aingĩ mena cancer ya mũthiori nĩ mararemwo nĩ kĩũndũ kĩu so I have to screen so libido ni direct ĩriretagwo no nginya ensure ndarĩ na cancer ya mũthiori ũngĩkona mũndũ amba weherie mathire thengia na haro cia buci wambirore prostate ena cancer ya mũthiori ena sukari ena pressure uthiĩte rĩu wambatĩte ũguo if you don't go deep hau nĩho ĩkũhĩtana the other thing arũme mokaga rĩ nĩ you know nĩ ũranjia kuona kwaga toro those are the things na also the other thing itanariga nĩ ngwĩciria kwaga toro kana kũrwo nĩ toro wakawa mũndũrũme arakwĩra niĩ ona nyau ĩgĩkĩraga nja nĩ njiguaga na kwaga toro nĩ directly proportional nĩ kuonekanĩtie nĩ kũringanaga na thĩna wa ngoro thĩna wa stroke thĩna you know ĩrĩtagwo na cardiovascular nĩ risk mũno warũme mũndũrũme kwaga gũkoma kũigania ũgokĩra ũkaigua nĩ wanogoka reke ngwĩre aca itiganaga wĩragwo kaba kĩhunyo uhoni ate kaguru karime aca icio rĩ tiwe raku no toro toro nĩ mwega by the way toro it is very important the other thing rĩ nĩ mũratina it's very important twarĩrĩria mũratina ĩno nĩyo controversy mũratina nĩ ũrarũaria athuri yes mũratina rĩ okorwo harĩ njohi iria tũngiuga rĩu to nĩ gĩkĩremire rĩu tũrore rĩ nĩ mũratina to mũratina ũhiana njohi ĩna haha ĩnyuagwo nĩ andũ aya western okay ĩhiana ũcũrũ ĩtagwo butha to mũratina nĩ ũrĩ irio na nĩ ũrĩ njohi through fermentation na mũratina ũngĩharĩrio ũru nĩguo ũcio njenga kwaragia ũhoro wa wĩ thĩna mũingĩ mũno ũngĩgathiĩ ũkunde handũ mũratina wanjie kũigua nĩ ũrarũngũrĩrwo nĩ ũraturwo nĩ nda nĩ ũharĩrĩirio ũru na athuri tondũ nĩ matwarora mathigũkũ-inĩ na maũndũ maingĩ rĩ nĩ kũgĩe na andũ specific maraharĩria njohi ĩno na maharĩria njohi ĩno rĩ ini tondũ the problem is yanjia gwĩkĩrwo indo ingĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna twambĩrĩria na maĩ harĩ mĩharĩrĩrie yes wa mbere njenga tũtirĩra mũnda kanyu ndũĩ nĩ ũranyua ona nĩ wana kwĩra andũ matikanyue nĩ wana matingĩtiga tondũ ona rĩrĩa wambĩrĩrie tũtiakĩra atĩ njenga na gũtirĩ wĩra ũngĩmanĩka tiga kũrumia mĩratina harĩ mĩharĩrĩrie rĩ maĩ maita maingĩ tũkahota gũkorwo maĩ marĩa marĩhũthĩka mararĩ na njemuthi ngĩguo contamination process ya hygiene hau ũguo rĩ atĩ wahota gũkora atĩ nĩ ũrĩruta thĩna ũtararĩ naguo tũkĩrĩkia harĩ mĩharĩrĩrie rĩ ona irio rĩ food processing na even rĩu mũratina rĩ it is very important tũmenye maĩ marauma kũ maĩ kuma kũ nĩ tuge ta makanjũ nĩ mathiaga through that gũthondekwo so maĩ maharĩrĩrie makorwo makĩmenya marauma kũ number 2 nĩ ũrahandwo njohi ĩno what I mean handling arathiĩ gũthuguma agoka kũnyita mĩratina ĩkĩre nĩ ũtaga na irio ĩni number 3 indo ici irathondeka rĩ nĩ ithambagio na ithambagio atĩa uga nginya hĩa rĩu icio nĩ cia mũndũ ũrerehera icio nĩ personal tũraria ũhoro wa factory factory settings ikorwo ciĩkĩrĩa na also gũkorwo na sanitation njega na also maĩ makorwo na running water indo icio irathondekwo ikorwo kĩharĩrio tondũ waga kũmera manyue njohi ĩyo rĩ mekũresort kũrĩ mĩaki ĩno ũrona makĩnyua na gũtirĩ kĩndũ kĩratũragĩra arũme ta njohi ici be serious on a very serious note kana rĩngĩ njohi icio rĩngĩ igĩthiĩ ikungo so ingiuga ndikũmeka no mũndũ akorwo akĩmenya kĩrĩa ũranyua kĩrauma nawe ũgĩkĩra kanua yes ũmenye ĩroima kũrĩ very tu ta ciama nyingĩ tũthiaga rĩ ũiguaga yumaga kwa ng'ania mwaki ng'ania nĩ ng'ania nĩ riko rĩa ng'ania one
and I love that tondu kungigĩa thĩna nĩ mwaki ũcio no rĩu we wathiĩ kũndũ akwamĩra atĩ na no kũnyua ũranyua rĩ mathĩna ma tũraria manda mathĩna ma tũraria manda rĩ ũgũtukũrana namo January ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria the do's and don'ts thĩinĩ wa kahinda gaka rĩngĩ nĩ tuonaga thigũkũ tarĩ ũndũ mũnene no ikorwo tu mũthenya ũmwe mweri 25 ũhoro ũcio ũgathira no rĩu kuma next week tondũ andũ nĩ megũkũhinga na andũ megwĩtwo samabani megũkũ Nairobi ĩno rĩu magwĩte gũkũ tamba rĩu atĩa naho maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka otoguo tauga Christmas mũthenya ũmwe na gũtirĩ ũndũ special na mweri ũyũ gũtarĩ mĩeri ĩyo ĩngĩ no harĩa twĩkĩrĩire mũno tondũ kĩrĩ andũ nĩguo magĩbangĩte gũkĩinũka gĩcĩna mũtĩ macio no mamenye January nĩ ĩragĩũka ũguo warĩania nĩ kũrĩ na kũrĩania kũrĩania nĩ kũrĩa ũtarĩ na mũbango to nginya ngore mũkĩrĩa ndĩ angĩkorwo nĩ gũkĩrĩte ndĩrakĩrĩa rĩngĩ nĩkĩ nĩ wega mũndũ akĩrĩ na mũbango nĩ wega ũrĩe kĩrĩa ũrĩaga kĩrĩa ũmenyerete kũrĩa kĩrĩa ũhũthagĩra tia kwanjia kũ-introduce mwĩrĩ waku kũrĩ indo ingĩ ng'eni indo ingĩ foreign wakora andũ makĩrĩa choma mũtura wa thakame na ndũrĩaga wanjĩri kũrĩa wanjigua no hĩtania naguo no kwĩtania naguo to tiguo ũrĩa nda yaku ndĩũĩ ndĩmenyete gũthĩa okorwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre wakora buffet ĩigĩtwo metha-inĩ tia gwĩciria no nginya woe kĩrĩa gĩothe kĩ metha-inĩ ĩyo nĩ wega ũrore atĩrĩrĩ okorwo nĩ starch tia kuoya starch ithatũ okorwo nĩ protein tia kuoya protein ndoyaga kimarĩ tia kuoya cabaci nawe akĩrĩ thigũkũ oya starch ĩmwe protein ndũĩ nĩ nguoya kamũcere ka white na kabirau kũrĩ kũrĩania na kamũcere kangĩ ka minji na tũkarati koja njũa na biriani kũrĩ kũrĩania atĩ starch ĩmwe ndiwe starch ĩmwe carbohydrate thi harĩa ha vegetables tukania cigano nacio ci sawa okay thi ha protein wega protein kamwe tadu hena gakũkũ na hena kabũri ni wega kamwe he kabũri ga gũcina na ka boiro ndũkũrĩa ciothe wĩbange menya ũtangĩreka twĩthũkie tũkwarania mana mathĩna marĩa tũgũka kũrigita January maingĩ mũno ma kũrĩania mũndũ gũikara ndagĩtarĩ nĩ kuma ndarĩa kũndũ bunani rĩ nĩmenya nĩkĩ ndarĩire kũu ĩ nĩ ndanjie gũthebea kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndũraga thebea ndakwa nĩ yathũkire no nĩ tondũ wa kũrĩania mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ wagu nĩ wathi kũngona wagu nĩ kũbehave atĩ kĩndũ kĩa mbere okorwo nĩ ũkũrĩte tia kũrĩa rĩngĩ okorwo ndani heo hĩndĩ ĩrabatara tũrĩa twahũta ũrĩa hĩndĩ ũrabatara ti atĩ ndakora nyingĩ nyuma na gũkũ ndakora mũkĩra nyingĩ yanji kũrĩa rĩngĩ kũu nĩ kũrĩania kũrĩa ũru nyingĩ ndũgathiĩ kwene wĩ mũhũtu kĩu nĩkĩo kiugo ndũgathiĩ kwene wĩ mũhũtu ũrauga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ ona ũhiki na njengarĩ tume tũhũnie tondũ wa mbere tũngĩcererwo nĩ kuona mũhiki akĩnyitithanio rĩ no ngari ithuĩ tũkũhika no ngari ithuĩ tũkũhikithanagia rĩrĩa nĩ mũhiki acererwo ũguo rĩ tia gũthiĩ kwene wĩ mũhũtu tondũ nĩ ũgũbocwo kũrĩa kĩndũ kĩrĩa rĩngĩ ũtarĩaga ya ndũra mauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩũĩ tautani niĩ njengania ndĩrĩ ya mũtura wa thakame niĩ ndĩkoraga ndathũka nĩ wega onao andũ kwĩmenya atĩ ingĩrĩa kĩna nĩ thũkagĩrwo nĩ mwĩrĩ ũguo nĩguo ndĩrauga atĩ ndũgathiĩ kũrĩa anything kĩrĩa ũtarĩ atĩa kũthiĩ kũ-introduce atĩ tondũ werwo no nginya ũrĩ wona no nginya ũkĩwe mũno ona mũnĩ oyaga ũgathiũrũka na hau ũgate ĩni ũkane hathĩ bata uge atĩ ũrĩa kĩndũ wagĩta nĩ kĩgithĩtio tige kuoya ndũkĩna handũ gũthiĩ ũboco kĩa hinya ũkũrakarĩrwo nĩ andũ nĩ ũrĩa kwenda ũtana December ũkwĩrwo wĩ mwĩtĩi mũno ũkwĩrwo mũndũ mũru mũno so very true nĩ wega mũndũ athiĩ kwene ndũgathiĩ kwene wĩ mũhũtu ũthiĩ atĩ ona ũngĩoya kameroni kamwe rĩ nĩ kuoneka nĩ warũma kĩndũ mũciĩ ũcio no ndũgathiĩ wĩ mũhũtu koguo ndũkehũnĩrĩrie ndũgathiĩ kwĩhũnĩrĩria kĩndũ kĩngĩ nĩ ũhoro wa njohi kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa kĩama hau twagweta tũthiaga kĩama na nĩ nyenda hĩndĩ mũtũrĩ ĩcira tuge atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ tondũ nĩtũthiaga mũno nĩ ciikuo nyingĩ mũno cigo tũgũthiĩ mũno rĩ tũkona magongona maingĩ rĩ mĩrĩre ĩno ya nyama ici tũrĩaga piũ rĩ to cirĩagwo biũ na cikanyuo na kinya ũgakĩheo mũrati tũkanyua rĩ ũngĩrora anake aingĩ na kũringana na ũthuri tũrona anake kuma mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ mũndũ othe kanyamũ gake nĩ arathua gout tondũ wa gũkorwo lifestyle itũ ti njega niĩ no njũrie korwo no tũhote kũmenya tũgwĩka tũcire tondũ twahota kũndũ kwa digest twathiaga gwakia mwaki twatũmĩra thimũ rĩtene gwakagia mwaki andũ magetana twatũmĩra WhatsApp thikũ ici
koguo nĩ kũhota gwĩta andũ akĩama moke na thimũ ũguo he maũndũ tũgata kwa tũkĩra maũndũ ma kĩrĩu hanini okorwo nĩ mbũri kũrĩagwo ĩrĩ ĩmwe igongona ĩwe angĩkorwo nĩ ngũkũ tũkĩrĩa kana tũkĩrĩa mũkimo koguo ona no kũrĩagwo mĩera na njogo nĩ iciria rĩakwa tondũ rĩ ndarora ũrĩa andũ aitũ mathurĩte rĩ no oigire no nginya kwerĩ ndo tondũ kiuga gĩtowero rĩ ĩrĩa igongona no ĩkĩrĩo ĩthecwo ĩngoi-mai no ndũgathĩnje mbũri 10 no ndĩmehoe hai handũ ndathire njeke ciarĩ 35 andũ makĩruta kĩama tũngĩrĩaga tano ũcio tũkarĩaga ĩmwe na ngũkũ 10 na thamaki ũguo tondũ gĩthire ndikĩona kwĩna koko ĩno ĩkorwo nĩ simple tondũ twa digest tondũ eko twetiga kũingĩra WhatsApp na kĩama kĩingĩra WhatsApp ũguo rĩkwa no twa digest bado tuĩka modern kidogo tondũ mathĩna marĩa maratũkora o mũthenya so na mũratiro ũcio wa gwĩtwo ndagĩtarĩ naguo handũ ũthondekwo na njĩra njega ũrugwo na njĩra ĩgwete na arĩa matarahũthĩra mũratina maigĩrwo thamos cia cai kana maĩ mahiũ manyue kana tũmaĩ manyue manyue tũmaĩ tũhiũ hau maikare hau mathikĩrĩrie ũhoro ũcio na tũgaikena mũno tondũ wa kanya kau mũtũheaga asanti ũka cume na ũrĩa ĩngĩ nĩgetha tume atũrĩa andũ makĩria na andũ aitũ makĩgĩa na thigũkũ njega na tũrore mĩrĩre itũ na igũrũ wa mothe tũrore nda citũ na tondũ njarũri na coka ciana cioka cukuru eko nĩ ũrĩ mwana waku complainaga atĩ ndarĩ yakena atĩ arĩa mũgate cukuru rũcinĩ nĩ anga arĩagwo nĩ nda atĩ ndanyua kĩndũ kĩna cukuru anga thaa ici nĩguo time ĩrĩa njega tondũ memwe nake mũciĩ tũkĩrĩkia one ndagĩtarĩ ihinda-inĩ nĩgetha aheo solutions ndũkayole ndio harĩa kayole Masimba stage nĩguo clinic cia Better Health cikoragwo hau Masimba na kuoguo thi ndauma haha na mũngĩenda kũnjũria kĩũria namba yako ya thimũ nĩ 0718 10 10 10 0718 10 ndagĩtarĩ Ingĩcwa Wambui kuma Better Health. Asante sana ndagĩtarĩ Kĩnuthia ũrĩa kũrĩa Kaigo stage Ruaka thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Ruaka mũndũ ũngĩkenda gũtwarĩria tũbarũ nĩ 0722 150 620 0722 150 620 twĩre andũ aitũ ndithemba ĩno andũ matikariganĩrwo nĩ ndawa ciao mũndũ ũranyua ndawa athi na mbere na ndawa ndithemba ĩno mũndũ amenye mĩrimũ ndĩcuragio na kũu thutha atĩ ũkamĩkora Januari ĩrĩ o nawe so ko ndagĩtarĩ akwĩrĩte ũcokere koguo okorwo ndagĩtarĩ akwĩrĩte ndũkarĩe nyama ũmenyerere okorwo akwĩrĩte ndũkarĩe ngano ũmenyerere tondũ we need you January, February and many years to come. Asante turekeri hau jaba na mogithio muno ni madam wa moyo auga tumucokerie ngatho muno ni wira mwega mwaruta wa gũkorwo mũkĩarĩria andũ aitũ. Asante sana. Asante. Tumana ndagĩtarĩ Ingĩcwa Wambui na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga tũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na maũndũ ma no tũkwarĩrĩria mũno hwainĩ ona macio ma mũratina ndũgũgũ gũtuku so mukuje tutaongea kana ndova kana nginyagia ngũkũ thimo 27 kamweri ka 17 arauga cuma nĩ ndoraga ĩrĩa ĩngĩ naguo noguo mũndũ mũgĩ ohegagia ũrĩa ũngĩra noguo mũndũ ũrĩa nake mũgĩnjega ndauma haha rĩ ũrĩa ngwĩrĩ yathi nyamũ ĩretwo ARC 61 biannual plenary session na twari horo wĩgiĩ Africa Economic Research Consortium harĩa hamwe nakaguo wamonari magaithie niĩ ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo ACK St Andrews Kahuho kwĩna mũthuri mũrata witũ nĩ ũrarĩ chairman wa kanitha ũcio mũthuri wetwo Francis Ndong'o Mũthũmbĩ nĩwe tũgĩkorwo tũgĩkahũkia mũthenya wa ũmũthĩ kama ũtharĩkĩ asante sana na kwa gwitũ kũrĩa gwitũ Mwĩmuto kwa mũthuri wetwo Reverend John Mũngai Ng'ang'a nĩ arĩ kĩrĩa children's home etagwo Rafiki Children's Home ndake nĩ arahurũkire mũthenya wa ira tukauga poleni sana kũrĩ family tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.